Mwathani agocwo kanitha Ngai twaheo goci geithio cio ngigukuhiriirio mwire karibu githomo kia muthenya wa umuthi nikia health board na covid ni thiru so ngeithi ni njega ni uhoro cio mwega tukombereria githomo gitu kia muthenya wa umuthi na kuina rwimbo number 124 kana igana na 24 ni tugwikirirwo hau na uhoro cio ni mwega Jesu jikaria moteine ethima-ine kia utui heroira kuhonania umaga gorogotha moteine nduregocaga Ngai nginya ngoro ĩkahuroka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ithomo ria gututongoria no riri ni ngarionera kihonia rihorerwo na rihonie andu ario na honie andu ario na ndimagarurire maundu maingi muno magutuma mature na thayo ona ndeto ciama. Praise and worship. Agocwo kanitha Bwana asifiwe. Muriega. Amen amen. Muthenya ungi Ngai atuhete nigetha tuke nyumba-ini yake na tumugoce. Thaburi igana ria 50 irauga kiumbe giothe ki muoyo kigoce Jehova. Koguo reke tukorwo in one spirit tukigoca Jehova nigetha mukire igongona ria muthenya wa umuthi. Hallelujah. Hallelujah. Horera Ngai ohe. Kuheana
tũgũthaithagia mũthamaki nĩ tondũ gũtirĩ ũhana tawe. We nĩwe ũtũtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ na nĩwe tũgũthaithagia mũthamaki. Ĩtĩkĩra tu kuoya igongona rĩu Mwathani, tũgĩkwĩra wĩ mũnene Mwathani, tũgĩgwĩta ũingĩre ngoro-inĩ citũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Haleluya. Ũka Baba nĩ tũgwetereire, ũka Baba ũingĩre ngoro-inĩ citũ. Ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũhingĩria irekanĩro. Ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũhingĩria irekanĩro. Ũka Baba, ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba, ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũhingĩria irekanĩro. Ũka Baba, ũka Baba nĩ gwetereire, ũkaingĩra ngoro-inĩ citũ. Ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũhingĩria irekanĩro. Ũka Baba, ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũhingĩria irekanĩro. Gweterera nĩ gwetereire, ũgũkĩra ũnjerekere, ĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa, yũha Baba na ndũgaikare. Kanua gakwa ĩkĩra rwĩmbo rwerũ rwa gũkũgoca, nĩguo arĩa makwĩhoka nĩ ũndũ wakwa matigahotwo. Twanaigua na maithe maitũ ũrĩa wekire o tene, na guoko gwaku kwa ũrĩo na ũtheri wa gĩthiki gĩaku, makĩgwatĩra bũrũri ũrĩa we wambĩrĩire, tondũ we nĩ wamendete, ũgĩkeneka oe. Ũhiũha, Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũhingĩria irekanĩro. Ũka Baba, Baba nĩ gwetereire, ingĩra ngoro-inĩ yaku. Ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũhingĩria irekanĩro. Ũka Baba, ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba, ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Baba nĩ gwetereire, ũhingĩria irekanĩro. Ũka Baba nĩ gwetereire, Jehova, ũka Baba nĩ gwetereire, ũka Jehova nĩgetha ũhingĩrie kanua ciaku Baba mwega. Ũka Jehova Ngai nĩgetha ũtwĩkĩre maũndũ mega. Ĩtĩkĩra tu kuoya kanua gaku thiĩ na mbere mbere ya Ngai, mwĩra maũndũ marĩa ũrenda thĩinĩ wa gwĩkĩre, nĩ tondũ we haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩtwamwĩta na gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ũtumũre kanua gaku wathathaie Ngai, no mwĩre maũndũ marĩa mothe wĩ namo. Nĩ aiguaga, nĩ ahingagia, nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai kĩhoti, ona macio ona me maritũ mũno we nĩ ahotaga. Haleluya. Tumũra kanua gaku wambararie Ngai. Nĩtwagũthaithagia mũthamaki, worship you, Lord. We exalt you in this
Ithe witũ nĩ tũkwĩrĩte maũndũ maingĩ no ũndũ ũmwe twambĩrĩria naguo nĩ atĩrĩrĩ Jesu ũtuongerere wĩtĩkio nĩgetha twĩtĩkie marĩa mothe twakwĩra baba witũ nĩ waigua nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya Mwathani nĩ twagũtĩĩa tũgĩkwĩraga ithuaya haha Mwathani ithuaya nĩ ithuĩ twarĩ haha Sunday tũgĩgũthaitha watũkinyia ũmũthĩ no tũgũgũtĩĩa na nĩkĩo tũrambararia mĩgambo itũ tũgĩkwĩraga nĩ wagĩrĩire tũgĩkũgocaga Ngai nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte ũũ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩongerera ũngĩ muoyo no we nĩ ũtwĩkĩte ũũ nĩ ũndũ wa gũtwenda amũkĩra ngumo na ũgoci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo kuma rĩrĩa twarĩ haha Sunday Mwathani nĩ tũthiĩte na tũgeka na tũkaria ona tũkaregenyũka kuma njĩra-inĩ ciaku Mwathani twarũgama mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ athuri na atumia na ciana Mwathani twahera mehia na mahĩtia maitũ marĩa tũkorete namo kiumia kĩu gĩothe Mwathani nĩgetha ũtũtherie no tũiguĩre tha no hote gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩtũrekere Mwathani tũtherie Jesu witũ nĩgetha ũhote gũtũnyita guoko rĩngĩ no twarane na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twahera mothe Mwathani twahera marĩa tũraririkana na marĩa tũtararirikana ona twahera andũ aitũ Mwathani nĩgetha ũtũrekere ithuothe no tũtware hamwe Mwathani nĩwe ũratũrutire Januari ũratũkinyia mweri wetatũ ona wetandatũ tũrarĩ o muoyo ona ũyũ nĩ wa 10 na no ũtũkinyĩtie gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe hũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ona no tũragwĩtĩkia no ũgũthiĩ na ithuĩ nginya mwaka ũthire nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na maithori maingĩ Mwathani ona twarĩra no tũnyitĩte guoko ona twathirwo nĩ hinya no tũnyitĩrĩire ona twathirĩrwo no tũhete Mwathani ona twĩna mathirĩ no tũrĩhĩire kura bashandara mazeka nĩ ũtũrĩhĩire mathirĩ Mwathani nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega nĩkĩo twĩna hinya wa kũrũgama mbere yaku na kuga nĩwe wĩkĩte ũguo Mwathani nĩwe wĩkĩte ũũ Mwathani rũcinĩ rũrũ tũrũgamĩte mbere yaku athuri na atumia na ciana citũ tũgĩkwĩra nĩ tũkenete Mwathani nĩ tondũ nĩ tũmenyete ti ndawa tũnyuĩte njega ona ti irio tũrĩte njega no nĩ tha ciaku ikoretwo irĩ hamwe na ithuĩ
Nekio nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya tũke nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũraria thakame ya gatũrũme mĩena yothe gũkũ thĩinĩ na nja Mwathani, ũtũhe gĩkindĩrio nĩ tondũ we nĩwe gĩtũmi gĩa tũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra kũgerera kũrĩ ndungata yaku Mwathani. Gĩtũhe gĩkindĩrio no tũhe thayũ, namo marĩa tũtigire na thutha mĩciĩ Mwathani, reke matikae gũtuĩka kĩhĩnga, nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũigua kumana kũrĩ we Mwathani. Twarekereria gũkorwo gwaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩgetha wathane Mwathani, nĩgetha ũthamake, nĩgetha ũtwarĩria arĩ we. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Mĩciĩ ĩyo tumire ĩna mathĩna matiganĩte, nĩ tũkwenda kwambararia thuri na kũrĩ we. Ithe wa kĩrĩkanĩro nĩo ciongo cia mũciĩ, ndũkanareke moimagare macoke matarĩ, tondũ we nĩwe ũheanaga. Nyitĩrĩra atumia Mwathani, nyitĩrĩra ciana, nyitĩrĩra mĩciĩ itũ Mwathani, nĩgetha tũgũtungatage twĩna hinya. Kũrĩa twĩna arwaru Mwathani tũhonerie, ona arĩa mehereirwo nĩ wapendwa ao no ũmoĩ Ngai, merũhĩrie hinya na kĩrĩgĩrĩro, nĩgetha wĩgocithie na ithuothe Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya Jesu witũ, nĩ twagũtĩĩa na tũiga we wiki nĩwe Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Honia arĩa arwaru mathibitarĩ Mwathani, cera kuo. Nĩ kĩrĩgĩrĩro gĩaku Mwathani ũratũhe mũthenya wa ũmũthĩ wa health, atĩ nĩ wonete kĩhonia gĩa gũtũhonia. Nĩ twakira ki nĩgetha ũtũhonie, na nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩgĩe na hinya wa gũgũteithia na gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Honia arĩa marĩ ICU, honia arĩa marĩ mawodi, arĩa magĩte gĩa kũrĩha macerera Mwathani, mawĩbĩre mbiru kuma igũrũ Mwathani, na gũtirĩ ũkũgiria mainũke. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri witũ na tha nyingĩ. Ririkana thirikari ĩrĩa ũhete wĩra ihinda rĩrĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmatongoria na kũmarĩria, no magerie na matwĩrĩre maũndũ, no matoimĩte gwaku igũrũ matingĩhinga. Ũguo nĩ twakira ki na twarũgama mbere yaku, tweterera kĩrĩkanĩro gĩaku atĩ ndũgatũrekereria na ndũgatũtiganĩria. Ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ twakwĩhoka atĩ no ũtũĩte bũrũri wa Kenya Mwathani, ndũgũtũrekereria na ndũgũtũtiganĩria, nĩ tondũ nĩ ũratũrathima. Ona ikonomi yathiĩ thĩ Mwathani, hinya wa igũrũ ũrĩ oho, nĩ tũrenda gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia. No twĩrĩirwo nĩ gũkũgĩa na mbura ya Elnino bũrũri ũyũ Mwathani, we nĩ wanyitaga cabi ya maĩ kuma igũrũ. Nĩ tũrenda gũkwĩhoka, nĩ tũrenda gũgwĩtĩkia Mwathani, atĩ mbura ĩrĩa kura ti ya gũtũnina, ona ti ya gũthũkia Mwathani, nĩ ya kũrathima tĩri witũ Ngai witũ, nĩgetha ũgĩe na umithio maciaro maingĩ, na tũkagetha irio nyingĩ tũkiugaga nĩ watũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtĩkĩra gũtũrathima, ona mĩbango ya bangwo Elnino nĩ ĩroka, ithuĩ tũrebangĩra irathimo kuma igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũreka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gĩtĩkĩra Ngai kũrathima thirikari ĩrĩa ĩrĩho Mwathani, ũmarĩrie na ũtungate hamwe nao Ngai witũ, nĩgetha makĩrĩkĩrĩria makoigaga tiga ũrarĩ nao, ti itherũ nĩ mangĩrahotirwo. Wega waku watũigana Mwathani, ona twaheo huru wa gũgũtĩaga Mwathani, gũtarĩ mũndũ ũgũtũgiria. Ithe wa kĩrĩkanĩro no tũriugaga we nĩwe Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanitha waku Mwathani. Kanitha waku nĩ ũcambicũrĩtwo, kanitha waku nĩ wongereirwo maũndũ matarĩ ho Mwathani. Ĩtĩkĩra kũririkana ndungata iria wĩthurĩire, ĩtĩkĩra Mwathani kũririkana kanitha ũrĩa wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu, na makĩria ũyũ witũ wa Presbyterian, kuma head office nginya kanitha ũrĩa mũnini mũno wa outreach. Tũrenda kũririkana moderator wa General Assembly, ona honorary treasurer Mwathani, ona secretary. Ĩtĩkĩra kũmarathima rĩrĩa maikara thĩ, gũcira ona ũtongoria wa kanitha ũyũ Mwathani. Kĩririkana presbyteries citũ ciothe, ririkana parishes citũ ciothe no cirathime, na rĩu ũririkane ona outreaches citũ Mwathani, na tũkaririkana itũũra rĩa Ngai kini na tha nyingĩ, makinyĩria wega waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ririkana parish ĩno ya Ebenezer, mĩciĩ itũ yothe mũgwanja twamĩiga moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmĩrathime na ũmakinyĩrie wega waku, ona ũmatungatĩre na njĩra ya mwanya.
rathima mutungatiri witu gitonga mwathani mweruhirie hinya hamwe na nyumba yake no meke wega ririkana elders aitu othe congregations ici mwathani na makiria rio tuhete thiini wa mucii uyu wa mukuyu baba ni twagutia ukimarathima ni twagutia ukiumagara nao no kimacokia kwao ni twagutia ukimahe ma promotions mawira-ini mao nigetha mahote gutungata mari na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu twambararia deacons othe na kuri we mwathani members othe family ya mukuyu yothe mwathani turathimanĩrie hamwe Ngai witu nigetha tugutiage twina gikeno twaririkana muthenya wa umuthi wira uria twinaguo Ngai na wira uria tuhete wa kugemia nyumba ino itanitio na ritwa riaku ni twagutia ni undu ni utuhete indo ni twagutia ni undu nyumba ino ni guthakara ni tondu ni itanitio na ritwa riaku gitikire Ngai kuohora iria itigarite na nigetha ithe wa kirikaniro tukenage twi guku tugikugoca na tugage ni watwikite uu fedha na dhahabu ni ciaku Ngai cirekereria ni twaguthaitha cirekereria ni twaguthaitha Ngai cirekererie nigetha nyumba ino erike ne thakare ni undu wa ritwa riaku ni wega Ngai ni tondu ni uguthie na mbere na guturathima ona gutuiguira tho na gutwika wega tukwenda kwambararia matura mothe ma Kenya na kuri we mwathani nigetha ithe wa kirikaniro uhirigirire bururi witu na hinya waku na nigetha mucukani ndakanone handu ha kuingira thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia ni undu wa service yo muthi mwathani itanitio na ugima wa mwiri thank you ni tondu ni utuhete ugima wa mwiri thank you ni tondu ni utuhete soundness ya mind ona maroho maitu ni maikaritie makiririkanaga ati we ni we Ngai gutire Ngai ungi tawe muthenya wa muthi tukwenda kwiiga hari we mwathani ni tondu ni uri na kiriro kieru thiini wa miturire itu ati ni uroka kuhonia mirimo itu na ithu tuteithie gukira kina kuigua na nigetha ithe wa kirikaniro tuhote kuhera mehia maitu na tukumburire maria tutari twoimbura aria matakoi makumenye aria magwete omokirie nawe wigocithie na service ino mwathani kihuthira ndungata yaku iria utumite ta kindu giaku kiega gi guoko-ini nigetha ige maria mothe umwirite atekuhithirira nawe umurathime na atuike kirathimo kuri ithui thiini wa ritwa ria Jesu turenda kwiga moko-ini maku mwathani turenda gwitiganiria hariwe ni tondu maingi maria tutakwirite ni umoi mwathani na nigetha weke maundu ma magegania thiini wa nyumba ino wahonokania no tukuga niwe weka uguo mwathani ni tondu gutire mundu ungihonokeria uria ungi no we ni uhotaga Jesu muru wa Ngai wehonokaniria no tugugutia ithe wa kirikaniro watugarurira miturire no tugugutia geikaranie na ithuĩ no turathime no twike wega maria mothe tugwika thiini wa nyumba ino mwathani twaguthaitha matuike mogoci wa ritwa riaku na tukiuma giikaro giki tume tugaruritwo niwe utwariirie no gatuhe kirigiriro kieru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia tukiugaga we wiki niwe gitumi gitu tukorwo haha gitugitire na ciana citu gitugitire na micii itu no tuhe kanya kangi ga gugutungata gutire Ngai ungi tawe ni tondu ni ureka maundu meru muthenya wa umuthi twagutia na twakwihoka na twaguthaitha uikaranie na ithui tukihoyaga na tukiugaga ta uria waturutire atiriri ithe witu uri iguru irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu oturia ithuĩ tuhoyagira aria matwihagia na ndugatutware maitho no gutuhonokia utuhonokagie ururi ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen pigia Bwana makofi Ameniona
Thengio kwe Ngai witũ, praise and worship, na nĩ gũtũtwarithia wega. Rekei twa praise Ngai witũ nĩ gũtũhe ihinda rĩega gũthathaiya Ngai witũ, na praise and worship team witũ, eta praise and worship team witũ. Haya, ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ tũthiĩte wega nĩ ũndũ wa Ngai, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩgetha tũigue ikundi tiganĩte ikigatha kana igĩthathaiya Ngai witũ, tũtongoretio nĩ health board team mangĩrĩ haha tukĩrĩkĩrĩria mũini ũgwĩtwo Sara Waithera ũrĩa harĩirie na coke tũrĩkĩrĩrio nĩ kwaya witũ. Health board no ĩkorwo wĩ hau na wĩ co-opted member or you are official witũ wa health board, karibu onokorwo nĩ wendaga gũtũ join na ndũrĩ wona kanya nĩ tũgwĩkĩrĩrwo tũkũgwĩkĩrĩrwo kĩrĩa harĩa rwĩmbo tũkwĩna rwĩmbo rũhũthũ, rwĩmbo tũinaga maita maingĩ na rwĩtagwo mũrigiti, tũgũtongorio nĩ wathuo gwĩciria mũrathime. Tendere. Bwana asifiwe. Tuina hamwe mũrigiti ehare nĩ Jesu mũrigiti atwĩraga ndeto njega tũigue mũgambo wake, gũtirĩ rĩtwa rĩega ta rĩtwa rĩa mũhonokia, rĩtũũra rĩtwa rĩake nĩ Jesu mũrigiti. O rĩu ndĩmwĩtĩkĩra woherwo mehia na ũheo
Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ na kĩama gitũ kĩa Health Board. Appreciate them again. Thank you kwĩ Ngai. Sara Waithĩra angĩrĩ haha. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Na njĩtagwo Sara Waithĩra kana Sara Wacira ũini-inĩ. Yesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokio wa ngoro yakwa. Njikara kũndũ gwĩtagwo Ndeia na Asu, no kwangĩ nĩ maigua kũu na no kwangĩ moimĩte ona kũu. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ng'endo, nĩ mũrata wakwa mũno, nĩ mũini mwenzangu na nĩ tũgĩtungataga hamwe. Nyina rwĩmbo rugaga gĩkeno kĩnene gĩkeno nĩ njigĩirwo kĩrĩa nganengererio nĩ mwathani wa igũrũ acokio thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe gũkirĩrĩria mĩnyamaro. Haya, thengio. Na ndacokia ngatho kĩgongona nĩ kũhe handũ ha ngoce Ngai. Ndenda kũina rwĩmbo rumĩte thĩinĩ wa Isaia 43 verse 18. He handũ Ngai akinyire akĩra ciana cia Isiraeli, mũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku, niĩ ndĩ Ngai nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Ona kĩrĩa gĩothe kĩrarĩirwo nĩ itono, Ngai aroiga nĩ aroka kũrĩha. Ona rĩu bũrũri witũ ũkinyĩte hau ũguo, Ngai witũ aratwĩciria meciria mega, meciria ma thayũ. DJ njĩkĩra rwĩmbo rũu. Haya. Igua mothe, ejigwete
sana wewe. Murathimwo nĩ Ngai. Ũgagĩthiaga YouTube rĩmwe ũgasearch Sarah Wachira ũgasubscribe. Ũkienda kũinũka na CD kana USB twarĩkia biũ ũrĩ nyona. God bless you. Hallelujah. Thengio kwĩ Ngai witũ, thengio Sarah. Ndĩtekia Ngai atĩ tũtigũcoka gũthiĩ face iyo rĩngĩ. Tũrĩinagĩra Ngai ũguo, noguo nĩguo tũrĩina nĩ ũndũ wa gũthondeka mahĩndĩ maitũ na meciria na mĩĩrĩ itũ. Karibuni wanakwaya, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgatha Ngai witũ. Karibuni. Thengio wanakwaya itũ nĩ
gutira Ngai igongona ya kumuinira na nituthiete wega kina kia tukinyete na nituguthie kuigua kana kuhoira ciana citu tugitongorio ni Eroda Mugambi. Ciana citu karibuni twana tuke. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tukuje. It is children moment. Na mwenye ako na presentation akuje hapa. Watatu wametosha. Huyu ndiye ameinua mkono mbele. So as the children come, wacha hawa wakipresent. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Jaben Wanyika Joroge and I have a song. Today is my favorite day. God give us special day. I love tomorrow, but yesterday, but today is my favorite. Anasema today is his favorite day because it's a Sunday to appreciate. That is a boy child, Akombere. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Caleb Moreide and I have a song. Hadithi, hadithi njoo, nianze wapi niseme nini, mamangu Shirindo, hizi shida zitaisha lini, nakumbuka tulizunguka kutafuta chakula, tulizunguka kwamba maduka, kote kote tulifukuza, tukachukiza, kila siku sala Mungu tenda miujiza. Mama alilia akijiuliza, nilipe nani baraka ziwe nami. I believe, unaweza, unaweza. Oh, I believe, ninaweza, unaweza. Thank you. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Peace Wanjiku and I have a song. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God of by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God of by yourself. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Olivia Geshi Gatele and I have a song. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Joangen and I have a song. Jesu dahoya korathimo niwe ndigiumahaha otadathimite. Jesu dahoya korathimo niwe ndigiumahaha otadathimite. Praise God. Praise God again. My name is Mumbi Jaska and I have a memory verse. John 11:35. It says Jesus wept. Praise God. Praise God again. My name is Sandra Angare and I have a memory verse. James 4:8, it says, come near to God and he will come near to you. Thank you.
Praise God again. My name is Praise Amboy and I have a song. Nini naweza kunitenganisha na Yesu? Ni masomo. Hapana, nimekataa kabisa. Ni shule. Hapana, nimekataa kabisa. Praise God. Praise God again. My name is Tarin Jerry and I have a song. This is the day of the Lord has made, of the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day of the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day of the Lord has made. These are the children. These are the children that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and be glad in Him. How are you? Nasikia watu wote wamepresent na English isipokuwa mtu mmoja amepresent na Kikuyu. Si ni sawa? Unajua tuko Kikuyu service lakini tunafurahia. Tunajua it takes a lot of courage for you to come here, isn't it? Na umerehearse over the week. Si umetrain. So tunashukuru. God bless you. If you go and read Proverbs chapter 6 verse 23, part ya mwisho inasema instructions and corrections are a way of life. Kwa hivyo ukiambiwa kitu na mzazi wako ama mwalimu, wewe unafurahia na unafuata. Si ni sawa? Asanteni. Wazazi tunaweza simama. We want to say the Apostles' Creed na tunasema na Kikuyu. No, we na Kikuyu. We sure? Haya. Nijekete Ngai mwenye hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngatĩkia Jesu Kristo mũrake mũthia na ciarirwo. Ni mwĩtĩte mũrio agenyarirwo. Agĩambũmũtĩ. Akĩambũmũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩrĩka Nairobi. Amen. Asante. Let's appreciate that young boy. Asante. That is good. Haya, tunataka wazazi waketi tubaki tuombee watoto. And our youth also remain standing. Our youth. Haya, tunapoomba tunakuwa orderly. Weka mikono hapa hivi. Haya, funga macho. Sawa. Rekei tuhoe. We Ngai mwene hinya wothe, tuoka mbere yaku tukimenyaga titherũ we nĩ we Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ithuĩ twĩra wa moko maku na ũtangĩrĩho tũtingĩrĩho Mwathani mũthingu. Nikĩo twĩha mbere gũgũgoca na kuga titherũ we nĩ we Ngai, we nĩ we kĩanjĩrĩria na nĩ we kĩrĩkĩrĩro, we nĩ we ũtũprovidagĩra marĩa mothe twĩnamo, we nĩ we ũtũheaga good health, nĩ ũtũheaga gĩa kũrĩa na kũnyua, ona cikaro citũ Mwathani no ũciũĩ na nĩ ũtũhete. Nĩ tũkĩrĩha mbere gũgũcokeria ngatho na kuga titherũ we nĩ we Ngai. Thank you tondũ nĩ twĩ atĩ Mwathani nĩ ũtũiguĩrĩire tha, ũgatũrehera Jesu Kristo agatukuĩra mũtharaba na tũgatuĩka kuoherwo mehia. Nĩ tũrahoya ũtuohere mehia maitũ Mwathani marĩa mothe tũgwĩkĩte Mwathani. Tũkahoya wohere aciari ene ciana ici mehia mangĩkorwo kwĩ mahĩtithĩtie ciana ici, tuĩka wa kũmohera Mwathani mũthingu Jehova. Ona ciana ici gũgĩkorwo kũrĩ arĩa mehĩtie na njĩra ya kwaga kũmenya na njĩra ya kũmenya, mothe twamarehe mbere yaku Mwathani mũthingu tukiuga tuĩke wa kũmohera mehia. Twĩna gĩkeno tũkĩrehe ciana ici mbere yaku, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũguo watũheire ciana ici. Nĩ gĩkeno kũrĩ aciari, nĩ gĩkeno kũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani mũthingu. Nĩ twacokia ngatho na nĩ tũramenya kwĩ ciana nini cinyitĩtwo nĩ manyina
igĩtangĩhota gwĩtwara ona kwĩrehe haha kĩgongona-inĩ, no nĩ irehetwo nĩ aciari acio. Tugacokia ngatho tukauga onacio thiĩ na mbere gũcimenyerera, ona Jehova Kristo mũrerere wacio wĩ moko-inĩ maku Mwathani Mũthingu. Gĩthiĩ na mbere gũ-provide aciari resources iria ci necessary nĩ ũndũ wa kũrera ciana ici. Nĩ tũcoketie ngatho ona tukamenya ti itherũ we nĩwe Ngai na nĩwe mahotanagĩra. Tukamenya atĩ Jehova Kristo magĩũka gũkũ thĩ wamarehire na purpose, na tukahoya thiĩ na mbere kũmamenyerera atĩ purpose ĩrĩa wamarehire nĩ ĩgatuĩka fulfilled. Arĩa merirĩirie gũgaga serve in different capacity, Mwathani reke gũgatuĩka ũguo. Nĩ tũrĩ na gĩkeno tũkĩmenya ona mathomo-inĩ mao no gũthiĩ na mbere kũmarathima. Nĩ marĩthiaga na mbere kũnyita mathomo, nĩ marĩgĩaga na wisdom, ona makagĩa na understanding atĩ kĩrĩa kĩrathomithio Mwathani nĩ marĩmenyaga, ona maka-find application ya kĩrĩa kĩrathomithio thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Nĩ twagũcokeria ngatho tũkĩmenyaga ti itherũ we nĩwe Ngai. Tukamenya ona kũrĩ ciana tũtarahota kuona na maitho maya Mwathani, cirĩ order-inĩ cia aciari Mwathani Mũthingu, ona icio no twacihoera ũcithiĩ na mbere gũcimenyerera, ona mũthenya ũrĩa igatuĩka wa gũka gũkũ thĩ Mwathani, reke gwakorwo na gĩkeno nĩ ũndũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twacokia ngatho tũkĩmenya ti itherũ ona we no ũhonagia arĩa marwarĩte Mwathani. Kũngĩkorwo kwĩ mwana mũrwaru Jehova Kristo wĩ haha kana wĩ mũciĩ, no twamũrehe mbere yaku Mwathani Mũthingu, ũmũiguĩre tha ũtuĩke wa kũmũhonia. Tũkaririkana ona ciana iria ingĩ ciĩ matũra matiganĩte, nĩ twĩgwĩ ciana ikoragwo kũrĩa street-inĩ Mwathani, ona icio no ciana cibatiĩ gũkorwo igĩthoma na igĩkorwo cigĩũka kanitha Mwathani Mũthingu. Nĩ twakũhoya ũtũme ũteithio kũu matũra-inĩ macio makoragwo Mwathani, ũtuĩke wa kũmateithia ona kũmohora ũkombo-inĩ. Ciana ici nĩ twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũcirigicĩria na thakame yaku Mwathani Mũthingu, ũciehagĩrĩrie ũru wega na ũtugi waku ũmaumage thutha. Ona tũkahoya atĩ ũmehagĩrĩrie mĩtego ya Shaitani Mwathani Mũthingu, ona maũndũ marĩa tũiguaga marabuata ciana Mwathani ma LGBTQ, macio nĩ twahoya atĩ matikũrũmĩrĩra ciana ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ayuthi aitũ, onao nĩ arathime Mwathani Mũthingu. Nĩ ũmahotithĩtie gũka kanitha-inĩ ũyũ Mwathani Mũthingu, ũkamatigithĩkania na maũndũ ma thĩ, magoka nĩgetha magũkumagie na makũgocage. Onao Mwathani ihoya mangĩkorwo marũgamĩtie mbere yaku Mwathani Mũthingu, tuĩka wa kũmahingĩria. O mũndũ nĩ tũĩ nĩ arĩ mabataro matiganĩte Mwathani, na mũndũ nĩ aragia nawe Mwathani Mũthingu. Ithuĩ no tũrĩ o haha gũkwĩra atĩ Jehova Kristo mabataro macio, wendi wao, wendi wa ngoro ciao Mwathani, ũrĩa wambatanĩte na wega waku Mwathani Mũthingu, tuĩka wa kũmahingĩria na ono monekanagĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Twĩ haha gũgũcokeria ngatho na kuga ti itherũ we nĩwe Ngai. Tũgacokia ngatho tũkĩmenyaga ti itherũ no gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, ona mawega na ũtugi waku tumage thutha. Thengio nĩ ũndũ wa aciari ene ciana ici, tukauga nĩ arathime Mwathani Mũthingu tondũ nĩ wamaheire ciana ici. Thengio nĩ ũndũ wa arutani arĩa mamathomithagia Mwathani Mũthingu, ona magĩthiĩ Sunday school twaragana hamwe nao, reke maiguage ciugo ciaku na ituĩkage cia kũmatongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we Mwathani witũ twahoya na gwĩtĩkia, amen. Sawa, twendeni Sunday school tusome. Go to Sunday school. Haya, thengio kwĩ Ngai. Rekei tũhũrĩre ciana citũ rũhĩ, let us appreciate them, magĩthiĩ irathi-inĩ etha mathiĩ na mbere na kũigua mataro ma Ngai. Magĩthiaga nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũigua maũndũ marĩa twĩ namo, tũkĩreherwo nĩ Elder Miriam. Karibu Elder Miriam. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ atũhotithirie gũka nyũmba yake, na nĩ tũkwenda kuga on behalf of the parish minister na ũtongoria wa kanitha, nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni na tũgacokia ngatho nĩ tondũ nĩ mũtuire itua rĩa gũka gũthoma na ithuĩ imuthĩ. Na tugaga Mũkũyũ, everybody is special, koguo you are special to us. No nĩ ngwenda kũria kana twĩna ageni. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni ũtũcereire nĩ rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ gũkũ PCA Mũkũyũ, nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mũkũyũ, tafadhali simama. Tujulishe jina tu na pale umetoka. Tuna mgeni harĩa thutha.
God is good. And all the time. Jitako dan kanwa jao. Kana baba kalo. Jukete hago chere na my brother. Baba Stella. Kana derito. No doma kanida wa goikwa. Leka West Parish. Dan itu nuoyo. Na kana kumugeithia. Tulia mahadha. Gukete kuna kulia athamire. God is good, and all the time. You need a little. Malaga do abrishiba. Etagwo Baba Stella arauga akoragwo wa Birishiba na nĩ thengio Baba Stella nĩ gwĩtĩkĩria your brother ũkĩathome na ithuĩ na wacoka thĩ ndigwa nĩ tũgũtũmana ngeithi cia Mwathani twĩnonge sorry Mwathani agocwo okĩthire mũgeni ũguo gũkũ no nĩthomete gũkũ rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo Nũgĩ wa Kang'ethe na nĩniĩ Nũgĩ wa Elder Desani ya Elder Nũgĩ na ngoragwo Naivasha na thomagĩra kanitha wa PCA Karagita na ngũkĩte gũcera gũkũ ũmũthĩ na ndakena mũno. Thank you. Nĩ Sani ya Elder Nũgĩ nĩ gũka gũthoma na ithuĩ wacoka Sunday kũrĩa ũthomaga ona kuo nĩ twagũtũmana ngeithi cia Mwathani ndiwĩhe iciria twĩna mũgeni ũngĩ ithuĩ aya ũngĩ tũrĩ a PCA Mũkũyũ karibuni sana no twĩna mũgeni ndĩmeta special visitor Mr. Kalano asanti nĩ gũka gũthoma na ithuĩ ũmũthĩ na ũgĩtũhe kiugo nĩ tũramenya Ngai nĩ egũtũrathima gũkũgerera ũmũthĩ nĩ climax ya Health Sunday na nĩ health team wĩra tũmahũrĩre rũhĩ nĩ marutĩte wĩra mwega kuma rũcinĩ na wiki ĩyo Ngai amũrathime coming Sunday no tũrorete Birishiba district nĩyo wĩra nĩ tũkũria andũ a Birishiba mathi meharĩrie mahoya ma district mahana ũũ Zion district nĩ megũthoma kwa Mr. and Miss Joroge wa B Judea Avenue 10th Street na nĩ thaa 9:45 Shalom district nĩ magathoma kwa Mr. and Miss Reverend Seth Masharia GSU camp na nĩ mũthenya wa kana Thursday thaa 11 ya hwainĩ Bethlehem district nĩ megũthoma ũmũthĩ kwa Anne Rũgenyi Mama Ken na akerwo nĩ harĩa along Arden Drive na nĩ thaa 10 cia hwainĩ Riverside district nĩ magathoma kwa Mr. and Miss Ibrahim Wanene na nĩ mũthenya wa kana thaa 11:30 cia hwainĩ Bethlehem district nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Kanyotu ũmũthĩ thaa 10 Bethsaida district nĩ megũcemania kwa Tabitha Goko ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ Eshadai district nĩ magacemania kwa Jane Kamau wa Dennis na nĩ mũthenya wa kana thinacara ya hwainĩ Bethany district nĩ magacemania mũthenya wa kana thaa 11 na ndagĩka 15 cia hwainĩ kwa Teacher Hannah wa Lucy Residence rimwe arĩa me wĩra church school Sunday no tũrorete tarĩki 15 ũyũ wa 10 mahana ũũ 0 to 6 years English service Margaret Gatere na Zipola Gititi Kikuyu service a Nyambura na Alice Nyambura 7 to 8 years English service Elder Titus Kikuyu service Ruth Miano 9 to 10 years English service Teacher Muigai Kikuyu service Benson 11 to 12 years English service Christine Kikuyu service Gatho kuma youth desk nĩ marenda kũmenyithia yuthi maũndũ merĩ wa mbere kwĩna mahoya kũrĩa prayer room mũthenya wa Friday wa kana 30th kuma thinacara hwainĩ nginya thaa 1 yuthi mena mahoya kũrĩa prayer room mũthenya wa kana
kwanjia thinacara nginya thaa ĩmwe ya hwainĩ. Marĩ o hau no maramenyirie youth kwĩna Bible study ĩrĩa ĩkoragwo online, na nĩ mũthenya wa gatatũ Wednesday, na makauga wiki ĩno magakorwo magĩthoma topic marauga sin. Twĩna marũa ma kuma Youth Parish Group no gũtũririkania ũhoro wa Young Professional Financial and Investment Seminar tarĩki 15 gũkũ Mũkũyũ kuma thaa 8 nginya thaa 11 cia hwainĩ, na kwĩna registration ya 200 na mũndũ eyandĩkithie na treasurer wa youth ya Mũkũyũ. Kuma Parish Men Fellowship nĩ kuma Parish nĩ kũharĩrĩirio Light of Passage na Girls Counseling. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa tũkoragwo naguo tũkĩrĩkia mwaka wa ũhoro wa anake kũgimara na airĩtu gũtarwo, na koguo wĩkuo na makerwo the Light of Passage and Counseling ya anake ĩgakorwo kuo Monday tarĩki 3 wa 11. Light of Passage na Counseling ya boys will take place on Monday 6 November thaa 7 1 p.m. nginya Saturday tarĩki 16 November 11. Nayo Girls Guidance and Counseling ĩgakorwo kuo wakana Thursday 16th na Friday 17th. Na gũkerwo ikundi icio cierĩ nĩ igakorwo na graduation on Saturday 18th. Ngwĩciria nĩ wega njokere hau. Boys Light of Passage ĩgakorwo kuo kuma Monday tarĩki 3 wa 11 kuma thaa 7 cia mũthenya nginya Saturday tarĩki 18. Nao Girls Guidance and Counseling ĩgakorwo kuo wakana tarĩki 16 na Friday, kana wakana na wagatano Friday 17th. Nao ikundi icio cierĩ ikerwo nĩ ika-graduate tarĩki 18 wa Saturday mweri ũyũ wa 11. Na nĩ wega kuga forms na mbogo cia Boys Light of Passage ũngĩenda kana wĩna mũndũ ũngĩenda rĩu ciĩkuo. Marĩhi mano boys nĩ 9,000 na airĩtu nĩ 500, na kwĩna registration ya 200. Kwĩna registration ya ciringi 200. Nĩ tũkũmenyithia arĩa marĩ LCC ũmũthĩ mũcemanio ũrĩ okuo thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, koguo elders othe, deacons na group officials nĩ mũrerio mwĩtĩkĩre gũtigwo. Nĩ ngũthoma edit ya kuma Presbytery. Edit for the induction of a minister, Reverend Samuel Kiuge Waloi. Receive greetings, Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to bring to your attention that the Presbytery of Loiro has received an intimation from the Committee of the Appointment of Ministers that Reverend Samuel Kiuge Waloi, a minister of the gospel, has been posted to Kamete Ridge Parish in Loiro Presbytery, and where else the said presbytery had judged the said Reverend Samuel Kiuge Waloi to be qualified for the oversight of this parish, and has resolved to induct him into the charge on Sunday, 15th October 2023. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Samuel Kiuge Waloi, they should convey their objection to the presbytery, which is to meet at PCA Kamete Corner Church on Sunday, 15th October 2023 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish.
God's blessing as we pray for this day by the order of Presbytery of Loiro, Reverend Joseph G. Dungu, Presbytery Clerk. Na rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ tarĩki 8 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2023. Jacqueline Kang'ori na Peterson nĩ maratwĩtĩra pre-wedding party ĩrĩa ĩgakorwo kuo Sunday 29th October. Na Jacqueline nĩ ahotire gũka ũmũthĩ gũthoma na ithuĩ tũgĩũke ndagĩka ĩmwe. She is one of us. Na nĩtũcokagia ngatho Ngai aririkana andũ ake. Mwathani agocwo. Praise the Lord Church. Ni ũhoro wa mande mũririkane na nĩ hana kũririkana githĩ tiguo. Amen. My name is Jackie na nĩ honokete na Kristo nĩ anjĩkĩte wega na hinda rĩake rĩakinya nĩ atũmaga maũndũ makinyanĩre. Na rĩu nĩ nyonete mwanake ana twana kwaganĩrĩrwo. Na rĩu na twĩna mbeca nĩ ũraita raigana. Tutire atuna twĩna kĩndũ nĩ ũragĩta raigana. Na tondũ ũndũ ũcio rĩ tũkamũrĩa mwĩtĩkĩre gũka cai-inĩ witũ on 29th this month. Igakorwo next Sunday but 1 immediately after the service. Nĩ mũgoka? Please mũke mũtũteithie mbeca icio rĩ ciongerereke cigane. Ũndũ ũcio ũngĩ mũhiki ndarĩ na ngari ya kũmũkua, mwanake ndarĩ na ngari ya kũmũkua, koguo na ngari no tũrabatara na mahoya kwa ũingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ndiotaga gũthoma na inyuĩ every Sunday tondũ ndungataga kanitha wa PCA Happy Valley Parish kũu nĩ kuongoretwo kwa ihinda rĩrĩ. Nake Peterson ndanahota gũka ũmũthĩ because he is working in Meru. But mũthenya ũcio ũngĩ nĩ agoka. God bless us. Thank you Jacqueline. Noria mahoya na support ĩrĩa ũngĩhota kũmũhe. Kuma parish twĩna kwanĩrĩra kwa maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ atĩ Saturday 14th tarĩki 14 Saturday no tũrorete kwĩna mahoya ma parish intercessory prayers kũrĩa PCA Toll kwanjia thaa 3 cia rũcinĩ. Na mahoya maharĩirio nĩ parish EVC team. Kwĩna intercessory prayers ciharĩirio nĩ parish EVC team kũrĩa Toll Saturday no tũrorete kwanjia thaa 3 cia rũcinĩ. Sunday 22nd October wa 10 kwĩna mahoya ma parish candidates prayer service na igakorwo gũkũ Mũkũyũ kwanjia thaa 8. Kwĩna mahoya ma we mũciari wĩna mwana ũreka kĩgerio o kĩrĩa areka iretwo parish candidates prayer service na igakorwo gũkũ Mũkũyũ kwanjia thaa 8. Twĩ mahinda ma gĩthurano October every year. Ũũ nĩguo twĩkaga na koguo calendar ĩyo kana timeline ĩyo nĩ yumĩte. Election of leaders, deacons na church groups nĩ marorio makorwo mathuranĩte tarĩki 15 wa 10. Koguo district cithure deacons ao, groups cithure officials ao na marĩtwa mau maneanwo mbere ya tarĩki 15 ũyũ wa October kana ũyũ wa 10. Naguo tarĩki 22nd tarĩki 22 o ũyũ wa 10 nĩ gũgakorwo na ithurano cia parish groups na igakorwo gũkũ Mũkũyũ kwanjia thaa 8. Tarĩki 12 nĩ wega to note wathurwo gĩkundi-inĩ ũgetĩkĩra ũke. 22nd of October nĩ ũndũ wa ithurano cia parish groups gũkũ Mũkũyũ kwanjia thaa 8. Hena kwanĩrĩra kwa wĩra kuma Presbyterian Foundation na marauga nĩ marenda legal intern
na akorwo na bachelor degree in law from a recognized university, computer literate, na application icio ciratumwo foundation@pca.or.ke. Uri ungienda kana uyu mundu ungienda oke ndimuhe uhoro ucio ungi iguru ria wira ucio hena requirements no okay. JPRC ni matwirire miti hindi ya wiki yao na marauga ni marenda gutio uhoro ucio na koguo hena miti haria tuhetaga ha generator na koguo kiuma no ugerere hau ni undu wa kuhanda mena miti iria matwirire ya kuhanda ukiuma no ugerere hau uneo na ni kafia in charge. Patron wa health board kindly nigukuria uke ni muthenya wanyu utu introduce wabici ndagike mwetu niguo tuthie undu ucio ungi. Patron kana chair haha. Thank you. Nini patron wa health board na tondu marikuo ni uru kumaririria ni undu wa mathaa imutienda ni undu wa haria hangi ndurugame na njitagwo John Kamau wa Murira na ndi muhonoku. Mwathani agocwo njitagwo Jane wa Weru na ni go introduce official ya goto giruta wira nayo. Patron ni arugama na ni aria the first chair akoretwo ari Joakim. Our secretary oima githomo gia githungu etagwo Lilian na nuo gutongoragia. Then we have our vice secretary ni Rea Kinuthia onake oima githomo-ini gia githungu. Our treasurer ni Jane. Nora wi haria muico ni urasha. Ugu niguo tukoretwo tuhana na wangi murona haha nayo onao they are co-opted members. We have Nancy, we have Monica, and we have Anne, and still there are others there like Jane, yes, and others. Mwathani amurathime na mwike wega. Umuthi ni muthenya witu wa health climax yayo na riria gwakihana uguo ri ni twendaga kwaria kaundu kamwe kana twiri kuri you as our members ndio na riu ngwendaga twarie tu very short to mathaa ni mathiete muno twarie uhoro wa stress tutirakimenya gukihana stress ni ki ni mechanism ya mwiri uria reactaga riria wagia na morito ma maundu nuona ona gikeno no ukene na kirehe ki stress. Tukiuma hau turia ati science cia stress iko ire iriku na ne njui thuothe guti mutari wagerera ki-ini situation ino nema no ukorwo wina ukirio ni mutwe ni headache no ukorwo ukiigua kunogerera unaona no igue yani hari ori kile urenda guika ori wiki withdraw unaona hutaki kuona watu na hujui nini stress ya na mbere ni kuri magiagia na disturbance ginya ya mirire kuri mariaga muno kuri mekoro muno gweka atia kuri mone kuri aneguo na science icio ni nyingi. Therefore I have the notes. Mundu kwenda kunyona next week I'll hand over those notes. There are so many. Now, riria stress ya tunyita ri, what are we supposed to do? Na nyambe njuge haha, hindira uiguaga ona mundu agikwira ni ma stress ira ndi nayo. Ucio ndakona stress. Twaiguithania. Ati ni stress ira ndi nayo ma. Ucio utie stress yakoragwo nayo. Stress, the real stress domenyaga we nayo. Twaiguithania. Ni andu monaga andu acio ngino makuona makona huthira my friend jugi atirira ukona mundu ucio
ndarenda guikara hari andu nona tumeroana ona amwe nginya kanitha matiguka umeona nona ni withdraw few ona no akuone ehithe mundu ucio no ko ena stress na mundu ucio ere gukinya hau ni mundu koragwo akienda riri uteithio wa naihenya tondu ingithia ne twekaga undu ungi nona no twetaga depression tukaria hindi ingi nema therefore mundu atanakinya hau kwirigwo amwe nginya mundu ndi mukirukurinya matakwenda gwithamba unaona amwe na matwekire very harsh in the family unaona ukona mwana kire kaundu kanini ma mwana ucio ciugo iria uramwira leo come up to yourself unashindwa nilikuwa nasema hivyo kwa nini tumeroana haro itena kiria no na still na ndigwecia guko no kire andu magekaga oguo agikorwo ni unyuaga thigara kana ukanywa njohi wonaga mundu ucio sasa anakunywa kupindukia tumeroana akorwo ni thigara ni gwakie ngene nenge no kanitha wa mukuyu ri ndigwecia kwira andu a muthemba uriku njugire twakinya hau ri wagereirwo ni gwika atia undu wa mbere ni we kwita kamucemanio we nona ni werwo ni mundu ainanganio vile we unaenda si vile unakuanga na wa mbere ni uko no horo wa kurega ni dinayo ni uregaga no kirwo atia no ri werwo no we wita kamucemanio uria atiriri kwa nini nikuwa nafanya na saa hii sifanyi ukambira gutarania ni maundu mariku ragerera nona maybe hari undu urendaga kuhingia tumeroana ndona hinga maybe one of our close relative hariwe akwetwe murwaru for long na niwo kuetie horo riku nona maybe nginya na gwaku nyumba nduramenya ndagikewe ngicia na ireria ki ucio no ndu wakugia ki wakugia mundu hakinya hau tugaga ndu meharie nona aria kana ni atia Esther no ukirarira ndina mutu no wete kwaria ciana ndina mutu nie na no njui ni example da heana tumeroana kana ciana ito icikarage mucie no agire school fees nona ucio no ndu uri onge naguo nona ukosa yani economy uri hana pa now we know how things are sindio aria ndeke ni magoti maratwekereirwo nema urarora pay slip ukarigo atiriri ndainokia kinyo hakinya hauri ndagitari uria wama ni uri iguru twaiguithania ni kuhoya Ngai na kumwita akahingura gacira kangi nona ati family yaku no ikurugama o uria maundu mahana na ngerekia njugi atiriri mwihoki Ngai wothe ndoragira twaiguithania na mwihoki Ngai wothe Ngai ni arehaga njira yari urirwo whether it is school fees whether ni kamwakora akaga ni karugamire nona kana ka proti uraguraga handu ni gwathiri uragwathire nona no ni atiriri he Ngai matuine uria ukaga maundu macio akamarora na njira magegania nginya nao kagwika atia ukagwitikia therefore twauga ndugetikire guikara uri wiki na mathina nema na gakenera ni kanitha wa PCA because we have a counseling session sindio ya parish na njuge andu aingi matietikagira guthie nona no rira maundu marituha those counselors they do help tumeroana na counselor tocio ungithie no urathi uri wiki akwaririe ti ati maundu macio maku aguthie kumahunjia nema there are people who are qualified ni guteithia uria guteithika nona na maundu macio magakinya ha tutigetikire office yo ikiretwo ni Ebenezer Parish ya counseling tumerutirie wira nema na mundu ungeigwa ati nona ade guthi kuri office yo we has the health board githomo kia tuthomete nituko na skills iriku na ndukae kwira guka kunjira njoke Germany na Esther ndimwerangania ranjiraga ndoiguithania we don't work like that therefore
Ngai atũrathime na atwĩke wega na thiĩ na mbere na gũtũtuga na ũtugi wake na ndoiga tũtiga gũkira na mathe tumeroana tondũ mathĩna mekuo they are there tũtiga gũkira na kĩ na motwearie nĩgetha tũtiga atwĩke andũ a kũritũhĩrwo nĩguo aha nĩtuma no ndũngĩtuma twĩke ũmũthĩ nĩtũkugĩte we are going to do a medical check up but nĩ ũndũ wa mũcemanio wĩkuo tũtigwĩka mũhenya tũkorwo tũkĩmĩka nĩtũgwĩka atĩa nĩtũkũmwĩra na twagĩtana rĩ githĩ mũtigagĩũka si ndio tũtigetanage ũrĩa tũharĩrĩirie tugacokia ndawa akorwo harĩa andũ tũgwĩtĩte mageka atĩa magacoka matautĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũndũ ũrĩa ũngĩ our government kwĩna ũhoro wa polio campaign na nĩrathiĩ na mbere na arĩa magerera harĩa nĩ mwakora andũ mena bronze hau koguo mũciari wĩna mwana below 5 years agerere hau mwana wake atuĩke wa gwĩka atĩa wa kũheo na tondũ kwĩna ciũria nyingĩ ũhoro wa polio why polio inarudio tena najua iko si ndio nĩ atĩ he cases cionekanire Garissa ciganona na some of those people magitravel Nairobi wanyita therefore the government ĩkĩgĩa na fear gũtigakorwo gũkũ ithuĩ twĩke Abu next to Nairobi nĩkĩo mũraheo nĩguo tondũ ndigũkĩenda atĩrĩrĩ ciana citũ ciambĩrĩria gũthiĩ igĩthuaga si ndio kana ithiĩ ikiagaga mahinya ũrĩa kwagĩrĩire na Ngai akũheire mwana very normal nĩma therefore mwana below 5 years agerere ha ũrĩa ũtarĩ mũhe nĩraheanĩtwo this a second round Ngai amũrathime na mwĩke wega ndauga ndĩna notes nona ndina cithoma they are here nĩngũthiĩ ndĩcirutithie ũrĩa ũngĩcienda I'll hand it over ũrĩa ũngĩenda kũnjũria kĩũria after the service twĩkuo nĩguo may God bless you all thank you nĩ thank you chair wa health board kahinda gaka nĩ ngwĩta chairman nĩwe patron wa PSC na ũmũthĩ tũrawĩta mũthenya witũ wa effort day nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria ũhoro witũ wa itĩ atwĩre ũrĩa twĩkĩte chairman Mwathani agocwo Bwana asifiwe toka haha nĩgetha nyambe ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno ngoro yakwa nĩ iyũrĩtwo nĩ gĩkeno o hamwe na elders arĩa tũkoretwo tũkĩmũtungata nĩ tũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa ũrutĩri wanyu wa kwĩheana indo cianyu igũrũ ya wĩra wa Ngai na tũkaigua kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno na Ngai aromũrathima aromwaramĩria mĩhaka Mwathani arogocwo nĩ twarutire mbeca iria twarutaga cia kũgũra itĩ na rĩrĩa kwagĩire na deficit tũgĩcoka kũrĩ inyuĩ tũkĩmwĩra nĩ tũkwenda muongerere mbeca na mũgĩthiĩ na mbere na kuongerera na nĩ mũrutĩte mbeca wega na tũgacokia ngatho na kuma kinyagia rũcinĩ nĩ ngwenda kũmũmenyithia ũrĩa districts irutĩte na nĩ tũrohoka hau atigarĩte hanini arĩa matakinyĩtie no magũthiĩ na mbere makĩongagĩrĩra tũtirenda gũkua ihinda inene koguo nĩ ngwenda kũmũthomera ũrĩa districts irutĩte kana effort ĩrĩa mekĩrĩte Riverside district nĩ marutĩte twarutaga 120 nĩcio twaheanĩte every district na Riverside district nĩ marutĩte 123 mahũrwo rũhĩ Tumaini district nĩ marutĩte 120 mahũrwo rũhĩ Ebenezer district nĩ marutĩte 101 na 200 mahũrwo rũhĩ Bethel district nĩ marutĩte 87 na 100 mahũrwo rũhĩ Bethlehem district nĩ marutĩte 101 mahũrwo rũhĩ Leri district nĩ marutĩte 53 mahũrwo rũhĩ
Sion district nĩ marutĩte 100,000 rĩa 24 mahũrĩrwo rũhĩ. Bethany district nĩ marutĩte 66,000 mahũrĩrwo rũhĩ. Birishiba district nĩ marutĩte 100,000 rĩa 20 mahũrĩrwo rũhĩ. El Shaddai district nĩ marutĩte 97,430 mahũrĩrwo rũhĩ. Berea district nĩ marutĩte 100,000 rĩa 28 mahũrĩrwo rũhĩ. Shalom district nĩ marutĩte 100,000 rĩa 5 na 500 mahũrĩrwo rũhĩ. Bethsaida district nĩ marutĩte 86,000 mahũrĩrwo rũhĩ. Tukĩrora mbeca iria twabataire gũkorwo tũkĩruta, twagĩrĩirwo kũruta district ciothe 13 marutĩte 100,000 rĩa 20. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũrutĩte mirioni 1 na 500 ma 60. Icio nĩcio twagĩrĩirwo kũruta. Na totals icio tũrutĩte kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kinyagia rũcinĩ nĩ 1,312 na 230. Mirioni 1,312 na 230. Idio icio tiwe Ngai. Mũrĩ andũ a magegania. Na Ngai aromũrathima. Aromwaramĩria mĩhaka. Ngai amwĩke maũndũ mega. Na nĩtũrekwĩhoka wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ nĩtũkũũruta tondũ nĩ mũratũhotithia kũruta. Tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũruta tũtarĩ na hinya wanyu. Koguo nĩtũkũhota kũrehe itĩ na nĩingĩenda kũmũmenyithia itĩ nĩ land kana nĩ dock on 12 this month. That is Thursday next this coming week. Nĩrĩo ikadock Mombasa Port. Koguo kiumia kĩu kĩngĩ ndĩrahope Ngai atuĩka mũtũteithia nĩtũgakorwo tũgemete kũndũ gũkũ wega. Na Mwathani arotuĩka wa kũmũrathima na kũmwĩka maũndũ mega. God bless you mightily. Na mũthiĩ na mbere mũtikanoge kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ nake Ngai ndaranoga kũmũnyitĩrĩra. Thiĩ na mbere na mũtikanoge. God bless you mightily. Thank you Chair. Na nĩgũtũrehera ndũmĩrĩri njega na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrehe indo iria tũrehire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũmũgathe nacio tũgĩtongoria nĩ Elder Kamau. Mwathani agocwo. Deacons, mwaiguaga twakinya hau hatirĩ ũndũ ũngĩ mũkwanĩrĩrwo na rĩu arĩa makĩrĩ na gĩcunjĩ no wega moke na nĩguo tũhoe nao. Karia deacons mabangĩte indo haha mbere na arĩa makĩrĩ na mbeca cia project no mũraririkanio mũkĩke atĩa mũrehe tondũ no irabatarania tondũ nĩtwerire Ngai nĩtũgwĩka atĩa nĩtũkũruta ithuĩ twaugire nĩtũkũruta. Arĩa menacio makĩrehe na wona twarĩkia wĩra ũyũ ngwĩciria ũmũthĩ andũ matiuma na gĩcunjĩ. Nĩtũkwambĩrĩria na mwena ũyũ kũheana indo makorwo matokĩte. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ no moke haha na nĩguo tũhoe nao. Na rekei tũrũgame ithuothe. Rekei tũrũgame tũhe Ngai witũ gĩtĩo. Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani nĩtũragũtĩĩa na tũkambararia rĩtwa rĩaku. Wega waku Mwathani nĩ ũtũiganaga hĩndĩ ciothe. Aya nao Mwathani waringaringa na wamera wamaheherera na wamonia bata wa kũheana gĩcunjĩ kana gũkũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Twamambararia na kũrĩ we mũthamaki wa muoyo no kũrĩ marauga mena mabataro mekwenda kũhingĩrio igũrũ rĩa kũruta gĩcunjĩ. Mũthamaki wa muoyo mawĩra-inĩ mao ĩtĩkĩra kũmonekanĩra. Rĩu no hingũre ndirisha cia mũciĩ wa matu-inĩ nĩguo Mwathani meonere wega waku na ũtugi waku tondũ we nĩwe ũtwathĩte na ũgatwĩra tũkũgerie tuone ũrĩa ũgũtwĩka. Na tondũ ndwĩyugithagia wĩ Ngai ugaga na akahingia. Rĩu aya Mwathani makũgeretie mone Mwathani ũkĩmahingũrĩra ndirisha cia mũciĩ wa matu-inĩ. Na warĩa Mwathani marĩ kũu itĩ-inĩ Ngai
angĩ matekũmenya gĩtũmi gĩa kũruta gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai ũmemenyithĩrie na nĩguo Jesũ mahota gũgũtungata nawe ũmatungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na Ngai wĩkaga na akahingia hingĩria aya o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia amen. Aya makĩiga gĩcunjĩ kana magĩikia gĩcunjĩ gĩkĩ tũkwambĩrĩria mwena ũyũ na no tũgerie tũhiũha mbia cia harambĩ nĩ ndĩrorio kũrĩa cigũikio chairman. Aya nderwo mũikie kĩondo-inĩ kĩa district yaku wona wĩna mbia cia harambĩ ndũgacoke nacio githĩ itiguo ũrehe kĩondo-inĩ kĩa district yaku na twambĩrĩrie mwena ũyũ na praise team ndĩreciria he kaũndũ mũngĩhamu ũguo wa gwĩtha ciana cia Isiraeli cia rũcinĩ ciaugire itingĩ nacio ũkombo-inĩ mwathani arogocwo ĩni ndũkamakiona ndũgathingithio nĩ marĩa mothe we ũragerera ndũkamake ona wanyũrũrio Jesũ mwena waku wĩ mũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani. twĩkĩrĩrwo pay bill harĩa pay bill narĩa maikara Jerusalemu matikamakio nĩ ũndũ wa thũ cianyu bara nĩ ndĩramũrũĩrĩra Ngai nĩerire Jehoshafatu narĩa maikaraga Jerusalemu matikamakio nĩ ũndũ wa thũ cianyu bara nĩ ndĩramũrũĩrĩra mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai ũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani rĩrĩa ũragerio gĩtũkũya na hinya no kirĩrĩrio tegũrethũka Jesũ nĩaroka kũhotanĩra ũinie bendera ya ũhotani rĩrĩa ũragerio gĩtũkũya na hinya no kirĩrĩrio tegũrethũka Jesũ nĩaroka kũhotanĩra ũinie bendera ya ũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani. nĩ wega Ngai nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ wa wega waku thengio nĩ tondũ ici no nini cia irio tũhete twamũrania twarehe nyũmba-inĩ yaku ĩtĩkĩra gũcirathima na nĩguo mũthamaki wa muoyo kũrĩa ciumĩte Ngai tũgĩe na irathimo tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ nĩ twagwĩta nĩ tondũ nĩ ugĩte baba tũtikanoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri na rĩu nĩ ũtũhete gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku mwathani twahoya kĩrathimo na ithuĩ tũkiuma gũkũ baba tume tũrathimĩtwo nĩwe hakĩrĩ na wĩra ũrĩa ũgũthiĩ kũrutwo nĩ indo ici mwathani twaũhoera twaũneana moko-inĩ maku na nĩguo mwathani ũgĩe na ũgogoci wa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa indo iria cioka nyũmba-inĩ yaku twakĩneana moko-inĩ maku na twacitherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen.
Rĩu nĩ tũthiĩte wega nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ tũgũthiĩ rĩu kũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Jeremia 33. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Jeremia 33 kamuhari kemwe kinyaga 6. Tũgũthomerwo nĩ Nancy wa Mai. Na rĩo ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Korintho wa kerĩ chapter ya mbere kamuhari ga 17 kinya ka 20. Tũgĩthomerwo nĩ Monica Ndung'u. Mwathani agocwo. Tũrathoma Jeremia 33 kuma kamuhari ka mbere o nginya kamuhari ga 6. Na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 925. Jeremiah 33 1-6. Na ngwĩciria nĩ monete, tũtwarane hamwe. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jeremia ihinda rĩa kerĩ arĩ o muohe kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, akĩrwo atĩrĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga, o we ũrĩa wĩkaga maũndũ agakĩmatua ona akamahingia, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩrĩa etagwo nĩ Jehova. Egũkiuga atĩrĩ, egũkiuga ũũ, ta kĩngaĩre na nĩ ngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ arĩtie ũhoro wa nyũmba cia itũũra rĩrĩ, ona nyũmba cia athamaki a Juda, iria itharĩtio nĩguo gũthondekwo kũndũ gwa kwĩgitĩra harĩ mũtharĩko ũrĩa wa ihumbu cia tĩĩri, ona harĩ mũtharĩko ũrĩa wa hiũ cia njora. Akoiga atĩrĩ, tondũ wa ũrĩa kũrahũranwo na Akalidei, nĩ ikaiyũra ciimba cia andũ arĩa ngakorwo njũragithĩtie nĩ ũndũ wa marakara makwa, ona mang'ũrĩka makwa, o arĩa matũmire hithe itũũra rĩrĩ ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa waganu wao wothe. No rĩrĩ, nĩ ngarĩonera kĩhonia rĩhorerwo na honie andũ arĩo, na ndĩmaguũrĩrie maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma matũũre na thayũ ona ndeto cia ma. Mwathani arathime ciugo ciake itheru cia ibuku rĩake itheru. Niĩ njĩtagwo Nancy wa Mai na ndĩ mũhonoku. Ithoma rĩake rĩtũkũrĩona Korinitho 2 Corinthians chapter 1 verse 17-20. Akorinitho wa kerĩ mũrango wa mbere kamuhari ga 17 nginya ka 20. Rĩu rĩ, rĩrĩa ndeciragia ngeke ũguo, kaĩ ndakĩhanaga ta mũgarũ. Maũndũ marĩa nduaga atĩ nĩ ngwĩka rĩ, githĩ ndimatuaga na ũhoro wa ũmwĩrĩ, atĩ nĩguo ngoragwo rĩmwe ndĩ wa kuuga ĩĩni na rĩngĩ aca. O ta ũrĩa Ngai atũũraga arĩ o wa kwĩhokeka rĩ, ũhoro ũrĩa twatũire tũmũheaga ti wa kuuga rĩmwe na rĩngĩ aca. Amu rĩ, mũrũ wa Ngai Jesu Kristo, ũcio mwahunjĩirio ũhoro wake nĩ ithuĩ, niĩ na Silvano na Timotheo. Ũhoro wake rĩ, ndwarĩ wa kuuga ũgacoka kuuga aca, no rĩrĩ, thĩinĩ wake no wa kuuga 20. Amu ciĩranĩro cia Ngai rĩ, ona cigana atĩa
ĩni yacio yugagwo no ũndũ wake we, na tondũ ũcio amen yacio onayo yugagwo no ũndũ wake, nĩgetha Ngai akĩgocagwo nĩ ũndũ witũ. Mwathani arathime ciugo ciake. Njĩtagwo Monica Ndung'u na nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ ithuothe na nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai na kũina rwĩmbo namba 332 kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩa theru tũtongoretio nĩ praise and worship. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩa theru mongana emenanĩtare ya mũgate wa muoyo mũgaĩrwo ũkoinũko ũthiĩ na ndore gĩthima ete mũgate ngaigũka maitho tũrĩa irerutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya Jesũ mũthamaki wa thĩna wa igũrũ nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa marĩ rũgendo-inĩ nĩwe mũgate na wakaona kinya igũrũ ete mũgate ngaigũka maitho tũrĩa irerutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya agarũrũkire rĩothe matiragia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ tũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene ete mũgate ngaigũka maitho tũrĩa irerutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩũroka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩraga magio maithori arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩmakaũnĩnio metha-inĩ ya Jesũ ete mũgate ngaigũka maitho tũrĩa irerutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga marĩa mũgate makĩmũmenya. Tũrũgamĩte ũguo reke tũhoe. Ngai ithe witũ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku nĩguo tũkinyĩtie haha tũkinyĩte na rĩu tũkirĩte mbere yaku Mwathani nĩgetha warie na mĩoyo itũ na meciria maitũ ũtũtungate twetiganĩria moko-inĩ maku macio marĩ ũhoti mũingĩ na hinya mũnene nĩgetha ũtũtungate nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Tunaweza keti chini. Natumai mimi ni mgeni kwa wengi. Nafikiria wale watu ambao wananijua hapa ni sio zaidi ya watatu. Kuna ndugu yangu Kamau, meona Mrs. Mungai ako hapa. Hao ni watu wa kwetu nyumbani. Kamau tukulete hamwe na Kamau tukiwa wadogo, tumekuwa wakubwa. Mimi niliokoka miaka 35 iliyopita. Nilikuwa kijana na nikatembea na Yesu. Wakati huo sikuwa na familia, sikuwa na kazi, na toreda audio igire akiuga ndariona na niĩ nguga nama ndirĩ ndona mũndũ mũthingu atiganĩirio nĩ Jehova, tondũ Ngai nĩ mwega na toguo twathomerwo ĩ yake nĩ ĩ no iga nĩ ca. Mwathani arogocwo. Harĩ anake maikaraga kũndũ gwetagwo Sodomu na Gomora, anake acio mendaga kũhikia airĩtu a Loti akĩrwo nĩwaheo kamweke kamwe ũthi warĩrie airĩtu aku, na anake acio marenda kũhikia airĩtu aku. Ũmere moime gũkũ tondũ rũciũ gũkũ nĩ gũkagĩa ũgwati. Kĩrĩkanĩro kiugaga anake acio monire ithe tarĩ ithe wao kana father-in law tarĩ itherũ amaringaga. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte. They thought he was joking.
na riu haria tukinyite ari na ari ithe witu hatire itheru. Ngai oiga ni arega ona mungirurungana. Ithe gutiraini ruo rumbo ruroiga uguo. Mundu murathime ni mura ona mungirurungana. Kai Baramu murarikana rugano ruu oiga aya ni arathime ona kwarutwo mbeca ona kwahakanwo Ngai oigire ni arathime. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko na furaha, jitagwo Martin Girishi wa Karano, ndutaga na ruhonge ruria kirikaniro kiugite niruo rugatwirwo ni muri mathoma hau ruria rugatwirwo seriously chiro gituo matuini kuri andu kuri ruhonge rurutaga wira guku rugatwirwo mo seriously. Yuthome Jakubu 3 muhari wa mbere wone ndi wa ruhonge ruruku mwathani arogocwo riu niruo rutagira wira acio ni arutani. Na nikio kwiragwo weririria gutuika murutani condition number 1 ukamba ukamenyithio acio nio magatwirwo cira na kinyi wao ni ugacokerwo na maita matatu. Niki tondu nio manengerirwo andu kuma mari ECD magoka pre magoka oguo magathie university magacoka okuo acio ni magatwirwo na njira ndito. Mwathani arogocwo. Koguo nie ndi haririe twakinya matuini karaini gaitu ni mugagikona haria. Mwathani akumio karutani. Nie jitagwo Martin Girishi Karano, the principal wa secondary school, na ningigocaka mwathani ni gukihe kamwe kengitungate bururi uyu na njira iyo. Haleluya. Twaima hau ninyendete kuina no ndi kuina ni undu wa mathaa no he rwimbo rumwe patron wa health ekwendete tu nirugaga atiriri indi ria Isiraeli manyititwo memigwate aria manyitete mameraga tuinire ineboya twainagira Ngai wanyu indiria mwereore mutokene Kai mutoe Ngai witu Kai mutoe uria tari imbosha Ngai witu igongona iri muoyo twahota atia kumuinira twingombo. Jeremiah 33 au niho twathoma andu aya mari ohe mari anyite migwate mangiakihotire kuina nyimbo icio ni kunyururio manyururagio githe matiacurĩtie inanda ciao mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩethia manyũrũragia makerwo atĩrĩrĩ tũinĩrei ũrĩa mwainagĩra Ngai wanyu makoria tũngĩina atĩa. Nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũrĩa tũraria ũhoro wa ũmũthĩ andũ acio marĩ arwaru, they were sick. Ndũngĩkorwo ũnyitĩtwo mĩgwate ũkorwo ũrĩ normal, you are sick. Ũguo twerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ stress chungu nzima manyitĩtwo nĩ stress. Na niki giatumite manyitwo ni undu wa kwagarara watho wa Ngai. Anytime weka kinyume kia Ngai, anytime oiga ndukae kuhenania wahenania, you are sick before God. Tondu ri hindi ukagia na gikeno, nduri hindi ukagia na thayu aikorwo kanua gaku na ngoro yaku iyurite maheni, iyurite muku, iyurite bara na uiru na maundu macio mothe maria twiritwo maya mutigeke. Mangiakihotire kuina atia, mangiakihotire gukena atia na mari ohe, because ni magararite watho wa Ngai. Na nikio igire Babuloni no muguthie 70 years na ndirericukwo. No riri Ngai witu ni wa matha maingi. Haleluya. Ucio turario horo wake umuthi ni wa matha maingi. Na nikio amerire akimera
Nigamucokereria. I will bring you back. I will bring you back. Na gaida no kagio ne ithue. Jigua andu makiuga atiriri, God does not change his position. He remains where he was. It is you who go wandering. Ninyi ninyo muthia mururo. Erire Rahabu nituroka. Ndio kana mwiruka no Rahabu uria mo marayerirwo atiriri nituroka. The two spies mamwirire nituroka. Hau atuikurukiria na rurigiro urutune. Rurigiro ndukeherie hau. Arabu uthi ugire andu anyu othe. Your brothers, your sisters omarehe ku. Tondu nituroka. No twiraga andu mwathani ni aroka makoria 2023. Ai. Naikarire muno. Rahabu erirwo uthi ugire andu anyu. Na kau niko kamwe kio nayo hetwo. No ithu turi ahonoku. Atutimakagia ni andu itu ona aciari itu ona ciana citu. Tau noko taru itigirwo mucie ni aciari. Ciatigwo kuwike gangara. Inyu muoka na aria ange magithi kuria magithire. Tondu tutire na bata na ciana. Tutiraigwa tatu na bata na ciana. Muso igire atiriri ona mahungu tutiratiga. Tiga poli mahungu tutiratiga. Rahabu aikirwo thie cokaneria andu. Thiko itanathia ngari Aisiraeli magioka makiringa Jorodani na kiama macuthiriria Jericho. Ino the spies maroraga karurigi kau gatune ithe tiko gakirita kamya Jesu muthi merirwo andu merirwo magithiuruka ugo magithiurukora mathiuruka maita maria mathiurukire ri no maroraga karurigi jamba imwe igitumwo ikirwo tathi kuria that house kwina andu kwina andu mabe marutwo tutaneka uria turenda gwika tondu ngai ndari itheru merirwo thie imurute andu acio Rahabu na andu aria othe metikirite guikara kou and they were evacuated before the disaster came. Koguo ni wega kumenya ngai ndari itheru oiga ni arega ni arega no itheru ni twakimenyerire ngai muine mwainire hindi ya tene ndi kana ari wa gathaithi kwaya oiga mutuite tutuite Jesu makobokobo wagi adoro tukamwikira yori ara tukamuruta ni sawa au tiho nyuma no ngai ni atiriri ona matahitwo na magatwarwo ku matwarirwo ngai no oigire I will give you a second chance na noe wa heire Samson a second chance. Koguo our God is a God of another chance. Bwana asifiwe. Gutiramakani hari ori ndagike no rutwe haha no ko ni ingiheirwo ni meciria muno no ko hini urathubuka muno no ko ni uratangika muno but God is faithful. Hallelujah. Koguo kigo kiraiga atiriri hau tuguthomete ati yake ni na asha ni asha riu tutiko twi migaru asha riu ne tutue cira toiga ni kuria turagerera Paulo oigire toitinywa mbere ona kunyitwo ni stress tithua mbere no ngai witu ni mwihokeku maririo gatorio na oigererwo maundu maritu ni agagwethera njira ya riuriro mwathani arogocwo ndiathinyitanitie nigetha ndikie oigire maundu maria muragerera nginya stress icio mwari nacio wenwe wakere na nyingi ta Daudi atunyanite muka agacoka akora muthe wenwe wina stress nyingi ukira Daudi kana cia Daudi ni igwa ni ari comfortable aiyeta mutumia wene acoka agatumanira kandi we karehwo igatumwo ikerwo ithie igwa mubango kabangwo riria yokira mucii igicoka yerirwo athi aigwo haria gatagati haria barerurire na ndeci yoragirwo ni thu acio mabangitwo nio mamuragire. Bwana asifiwe. We ni ukinyititwo ni stress nyingi gukira Daudi kamuteko ririkana akiuga riu ni ndirona itari na bata akithaitha Ngai amucokerie roho wake kimwira riu ni ndiraigwa ta njagirwo gutura akinyihia tondu riri wona twenyihia wona twandika God will restore us. Bwana asifiwe. Ndenda guthie thiini wa hau hangi turario horo wa health mwari wa itho itungushiria ndenda kugweta hanini ni ndi mwarimu na ni njui
gukiri health status rimwe ni twenda gugithio guo tugagithio tugakiararamia horo no ni kwenda kuga tari uguo tungiurio guku no murwaru andu mahota kuga hatakiri mundu urathua hatakiri a blind man hatakiri mundu utaraigua andu monaga urwaru tari physical. But I want to tell you today, we are sick. Na dagitari riria mariuka kumurora ndamuthaitha hakaigwo ambulance haria tondu kuri andu amwe wekwo check up area yo makuri andu matakainuka makerwo hura thimu mucie uge watwarwo ndithitari na mwathani arogocwo. Last week on Sunday ndiathire kanitha diari kanitha na riko itai na ngeithi cia kanitha tondu twari Kenyatta National Hospital. Saturday night twahurirwo thimu thaa thita cio tuku tukirwo ukai thibitari na ungeigua ndagitari akuhurira thimu thaa thita cio tuku kwina undu muhitanu twambire kuigwo karumu tukoragio atiriri we witagwo atia njitagwo Martin Karanu mwitaino atia no cio urako riu ndenda kugweta ucio murwaru idi mama we iwe nawe undeithe iwe nawe nditatawe tugikiambirio karugano ndirakwira andu mambirie guthanda kou twari thibitari etagwo Floyd na NC tukirekereria andu marekereirie kodi mariririe makikamba kou tondu kwamenyekire kwina riboti yo imetari nje ithuothe tukirwara tugithikira tukirigwo what do we do next. Riu sade twagitindire kou tugigika clearance tondu ithuothe na ni twabatara counseling tondu mwendwa wanyu ni akatia ni ahuruka na niguo twai na kirigiriro mati ni gucoka mwathani arogocwo. Koguo kwina spiritual health twagirwo gukorwo nayo, kwina mental health twagirwo gukorwo nayo, na hindi iria kwagia na instability either ya physical health hindi iria mwiri waku waga ku function uria wagiriire, hindi iria meciria maku on Monday na ndarokire wira-ini thukuru nigetha ngehoe rutha tondu ni munene riu no nginya ingiathie nigetha bange maundu na ndige ndabanga wira tondu wa wira ucio uimirira he kairitu kaingirira wabici yakwa. I think it was 6:30 in the morning. Gakijira mwalimu he thimu yaku ngikoria thimu niki urenda wika na thimu ndenda kuhura thimu uhurire u ndenda kuhurira my mom niki atutigire Saturday na ndacokire na tutue kuria thire. I was dealing with a sick child. Tukiaria ngiono mwana ona thie kirathi ndage concentrate tohura nyuma thimu ya nyina igituika ndiroywo. Luckily after some time ikihinguka ngihura ngimuria mama wiku akijuria we ni weu ngimwira ndingania watigire ciana ciicika riu ni ciambiririe kunyitwo ni stress gwetera muiretu waku mwarie nake akijira njitira. What do I mean? That girl was sick. We rone nomo ona no smile menari aki no kiundu kiria kingoro-ini yake na meciria-ini make very very serious. Koguo no wega kurora uhoro wa health broadly. Hindi ya Jesu ri kuri andu mari arwaru, in fact aingi nio matengeraga kuri we riria maigwe na kamucemanio maigwe na guku magatengera cionje andu aria mari makuite mweno lepers aria mari na leprosy aria mari oria mahanaga acio nio mathia kwi mwathani. But how many aria mathia kwi mwathani mari na meciria marwaru ngoro ciao ciari ndwaru ta imagine nginya Jesu akimera atiriri mamutetetie na ni muthomago na tuthomaga uguo no bataraga ndagitari tariwe no wecirie Zakayo ari murwaru ndukiciria ari murwaru na hau niho Jesu igire I did not come because of those who are well. I came because of the sick ones. Tone atetagia korio nikimureka na huri mara na maraya nikimureka tondu adu concept ya adu ni ati kurwara ni physical. Kumbe adu marwarire tene
Na nikiona igwa riu in every sector, ginya ito ya Ministry of Education, there is a department called the Wellness Department. Adu maranywa, mwalimu aranywa, akaigira akirathie muri ginya aruto magoka kunjira. Niki tondu andu mena meciria maingi. Ndera kuga atiriri. Rekei to broaden tondu our society na toguku, it is almost everywhere in the world. Kwena igishitagwo emotional ill health. Emotional. Urona mundu arakuguthukira. Ndakuguthukira ni kwenda. Ni maundu maria andu maragerera. Tarugo the economy is not doing very well, andu ni pressurized. Andu ni maraigwa tamahi ahatikitwo na bari ciothe. So you have to understand social health. Social. Ugo tukwiragwo andu amwe mara withdraw kona mundu. Araikare wika. Ndaenda kwaria na andu. Not because he has everything. No akona indo ciothe ona besha na ki. But he has no peace of mind. What do we do? Or why do we need good health? Well, kagoria kiuria kiu. Riria oraigwa pio you are at your best. Why do we need good health? One, in order to grow. Jigua mwana agikorwe na tumathina twa mwiri. Na nikio mathia na nikio jiguaga nikio tutwaraga ciana kliniki na ikaigererwo ratiri. Na igathimo nginya height. Nditigwo nyonaga. Nigetha mwana ucio aroka ni arakura. No agigia na problems. He will not grow. Koguo ri Petro akiuga atiri thini wa 1 Peter chapter 2 verse 1 to 2. He maundu twagirwo gutiga malice, deceit, hypocrisy, envy, and all evil talk. Like newborn babies, take the spiritual milk. Nituravatara gukura. That is one factor. When you are in good health, one of the signs that you are growing, you are adding weight at least. Number 2, your body is the temple of the Holy Spirit. Kaito itikira roho agikare thiini wa mwiri utari mwega. Ginya Jesu akiuria atiriri dio kana Jesu wariria atiriri ngoro no igikare shaitani na ikare Ngai. One of the scriptures say that. Tondu roho mutheru ri ni arabatara guikara handu hega. Handu hatari harwaru spiritually, hatari na maheni, hatari na juko, hatari na maundu macio mothe. We need good health because we house the Holy Spirit. Ogo giciara maciaro ma roho mutheru atia agikorwo thiini wa mwiri waku we ni nguite maundu maria moru mothe ma guku thi. Henanagia, oiru, muku, maundu mothe. Number 3, your body is a living sacrifice. Ogethie na njira uguo monyaga we that is Romans chapter 12 verse 1. Ati mwiri ucio kuite ni igongona ritheru mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Ni igongona itheru mbere ya Ngai. Na nikio Danieli akinyire handu akiuga nie ndigwithukia. Sitajiharibu. Ndigwithukia. Akaerwo nduguthaga cohi. Akoiga nie ndi muhe mboga. Ndikwenda indo icio muranjira. Ndari na ihinda ria gwithukia. Tony amenyaga, this is the temple of the Holy Spirit. This body, I'm giving it as a living sacrifice. Paulo akiandikira Korinitho wa mbere 6:13 akiuga mwiri tuwa kurutaga mawira macio morutithagia, fornication, adultery. From that understanding, no twende kumenyerera miri no. Ona ngorwo muthenya umwe nigacoka kuria yoimire nikuwete kigina. Hallelujah. Nikuwete kigina kia bata. Bwana asifiwe. Nikuwete kigina kiria gigatwaririria twakinya muci wa matuini. Koguo no wega kumenyerera na kwira mwathani ningwiaura maundu mothe maritu nigetha hote gutonya Jerusalemu. Ningwiaura one wiraga mwathani ukwenda ukaingira Jerusalem
wiyaure koguo no korwo arwarite physically ndiye cia uko na kwina mundu physically handicap tucio no tumuone no mirimu iria meingi niyo ya meciria na ndiraria ta ndagitari ndiraria ta mwalimu. Haleluya. Mutikajuria ciuria cia ndagitari ni ndiri ndagitari. I'm only a teacher. Bwana asifiwe. What are the effects of ill health? Warwarari kana ni physical kana ni spiritual kana ni mental guthiaga atia? Lack of peace and joy. He handu kirikano kiuga atiriri, the joy of the Lord is my strength. Here we put to Sunday school. If you want joy, you can go for it. If you want joy, you can go for it. If you want joy, you can go for it. The joy of the Lord is my strength. Let's say, either you or something. The joy of the Lord is my strength. But when you are sick, you are denied joy. Hedio twari thibitari sad muti mundu wathekaga no kimia kiu giothe tuikarite twi sad in tears because we were sick. We needed somebody to stand. We needed somebody to give us the shoulder to cry on. The way some of your neighbors are waiting for you. The way some of your workmates are waiting for you. No emetereire umahekiade. Ugikiba hekiade ya kumarire hwatia na weo nawe uri ona thina. Madhani ya rogo sho. 2 Kings chapter 5 verse 1. Tathiorore mundu wetagwo Naamani. Naamani yari mundu munene muno thirikari-ini. He was the commander in chief of the armed forces. No ari naki. Ana murimu uriku. Was there joy there? Mundu athiurukaga ndiendaga ku visualize uria hanaga. No lip prosecution iri irota. He was never joyful. Tigagunirwo ne kairetu kari gakwa kawira kairetu na ndukana despise mundu kuhonio gwake tondu Ngai nenda kumuhonia Ngai akwerekera ma ndagarurukaga ahuthirire kairetu kawira kaninire muthio stress no akiririkana ni magianire muno na Elisha no akiririkana kano riu eritwo thie Jorodani akoria no Jorodani gutire njui ingi njega tiga Jorodani fujo aina fujo akoiga ni githie kuriwe Elisha ni kugane kuma nyumba oke tuonane maitho kwa maitho erirwo ndira aigire ndiguthie fujo theri na hindi yo Ngai ehariirie kumuteithia magia nai akinya haria roi-ini ri erwo ingira maita 7 oiga ndikuingira ruru athaithagwo ni aruti a wira ingira tui ona korwo werwo wike undu ungiri ithu ndungiagika ari na rithe witu Ngai nenda ukuninira stress but you have to comply. Oiga ni Jorodani wago wina karuwe kaku kangi urenda guthi kurikari thiurike no nawe ukiuma kou ukuma uria ukuingirite kiugo kiugaga akiuma Jorodani aria mari ho moragia haya ngothi yake hana ata hau yakana. That is what God is going to do to you today. Praise the Lord. Hallelujah. Undu uria ungi hari muthuri wathire he mwathani ena stress na maundu ma no muturagirira kairetu gake atigage karwaru ari munene wa thunagogi etagwo Jaira akinya hara he mwathani hari ariri akimwira ndenda ukio undeithirie kairetu akwa ni karwaru matano ima hau ri hagioka andu moimite kwake mucii makimwira tiga gutira ugithumbura mwathani kairetu ni gaka atia ni kahuruka. Imagine leo icio ni stress ningi cia hurwo maita igana leo tikorwara ni gukua gutira makania maundu maria uragerera mwathani aroiga my a ni e ndoiga ni ukuhona irrespective uria guguthie ithira kahonirie thia hau hangi nigetha ndikie koguo no tukorwo twi worried na tukorwo twi na anxiety stress kirikano kiuga mutigatangike ngoro no ni twikoraga ni tutangikire na tutirahota gwiteithia koguo Jaira cia kirirwo ni tugithie mathie ri kuria kwa Jairo ri andu othe makirwo mimeja tondu
mwathani ndangĩarutire wĩra na andũ matarĩ na wĩtĩkio. Faith is the key. Haha key nĩ faith. Tere arĩ na mũtumia ũrĩa woiraga thakame. Kĩrĩkanĩro kĩrekondaga in Mark chapter 5 ũngĩthiĩ ũthome from 25. Kiugaga mũtumia ũcio agereire moko-inĩ ma ndagĩtarĩ ciothe. Nĩtothiĩte Kenyatta ũkerwo ũinũke mũciĩ. Na nĩwe Kenyatta nĩyo the highest national hospital. Gũtirĩ ribaro ĩngĩ nene gũkĩra ĩyo. Erirwo ainũke. Akorirwo ang'ũrũtwo mbeca ciake ciothe. Ngai, mũtumia ũcio ndarĩ kĩndũ. Nginya mũhothi ndarĩ. Mũtumia ũcio rĩrĩa ainũkire ethikĩire gwake nyũmba, withdraw, atigĩtwo nĩ andũ ao rĩu merĩtwo mathi maharĩrĩrie kĩrĩa. Hau ũguo ũrenda, hau tarenda kũrĩkia. Erirwo thi mũharĩrĩrie kĩrĩa. Rĩu rĩ, oigire atĩrĩrĩ, ndaigua Jesũ ena mũcemanio. Niĩ ndakonsultaga mũndũ na ikĩo twerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Rĩmwe nĩ wega kwĩta kamũcemanio. Oigire atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ. Tũtiĩ kana nĩ Sunday school kana nĩ youth kana nĩ kwaiguĩrĩire. Akiuga na tondũ nĩ njiguĩte ũhoro wa Jesũ nĩ ngũthiĩ harĩ we. Na ndigwĩka maũndũ maingĩ, ndigwĩka sarakasi. Ona ndigũthiĩ na mbere, ngũthiĩ na thutha. Hutie gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Rĩrĩa ahutirie, Jesũ akiuga he mũndũ wahutia, nĩ njũĩ nĩ mũĩ rũgano rũu. But the thing here oigire atĩrĩrĩ, ndakĩigua hinya woima thĩinĩ wakwa. We nĩwe wĩna bungũro, faith. Hutia. Mũrarikana mũtumia wĩho arĩ na stress gũkũrĩo nĩ ciana, magathiĩ agakora nĩ hĩndĩ kwĩna party, mĩgate nĩ hĩndĩ iyũrĩte hau. Atĩ erirwo mĩgate ya ciana ithuĩ tũtiheaga ngui. Nĩ kũu tutakũhingũrĩrwo stress ingĩ. Yani erwo inuka ndũrarĩa. Oigire atĩa? Mũtikĩnengere rĩa itĩkaga. Iria citĩkaga kũu mũtine. Stress. Mandĩrakwĩra andũ nĩ oru. Tondũ andũ mathire mũcemanio wa Jesũ. Petro akĩrora thakĩra Mwathani, Ngai, nĩ gũtukire na gũkũ gũtirĩ handũ ha kũgũra mĩgate. Mera mainũke. Ta imagine ithuĩ nĩ kũingatana tũingatanaga. We don't care. Mapauro Petro oigire mera mainũke. Jesũ akĩmwĩra we, matirĩ kũndũ marathiĩ, mahe ikĩa kũrĩa. Petro agĩka ithabu rĩa na ihenya. Akiuga ai, ona iria twĩnacio mĩcara itũ ithuothe akĩigana mĩgate ya andũ aya 5,000 na no aya na nĩ aingĩ gũkĩra 5,000. Aya, Ngai akĩarĩria kamwana karĩ na tothi na thamaki gakiumĩra. Na ndĩrakwĩra kahĩ kau nĩ Ngai wakarĩirie tondũ ici ciana ona hao ũngĩthiĩ ona ũngĩkahe mũgate ũcoke ũgetia aya atingĩkũnengera. Ona we mwenyewe na nĩ ũgũkahete. Kahĩ makarekereirie indo. Na tũrĩka Bible study tũrania atĩrĩrĩ, ikabũ iria ciatigaria 12 rĩ ciathire nao. Nĩ kahĩ ka nĩ arutwo. Koguo rĩ, harĩ mũthuri ũngĩ wathire rĩrĩa Jesũ ambatire kĩrĩma igũrũ makĩambata na Petro na Jakubu na Johana magĩthiĩ kũhoya. No arikana rũgano rũu magĩikũrũka harĩa kĩrĩma-inĩ thĩ, makorire mũthee hau na arutwo arĩa angĩ 9. Gĩthome. Magĩikũrũka makorire mũthuri na kahĩ na arutwo arĩa angĩ 9. Mageragia kũingata ndaimono yayo na kahĩ kau ĩkarema. Mũthee akĩnyitwo nĩ stress. Rĩrĩa Jesũ okire akĩmwĩra, aya matirandeithia. Nĩ waikara harĩa thĩ wa kĩrĩma gũtirĩ ũndũ ũkona. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wathi kĩrĩma-inĩ, you'll make a difference. Waikara harĩ magũrũ-inĩ ma kĩrĩma, ũkũreherwo nginya tũndaimono tũrĩa tũnini na ndũhota kũingata.
Marĩkia kũingata ndaimono no mainũka kũrĩa maikaraga kwa ika maikaraga kwa Peturu. Moririe Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani ta tũtarĩrie nĩkĩ gũthiĩ na mbere tondũ gataimono kau nĩ karegire gũthiĩ. Merirwo atĩa? Imwe-rĩ itithiaga ũguo, nĩ irabatara kũhoya na kwĩhinga. Koguo kwĩhinga gũkaingĩra nĩgetha tuongererwo wĩtĩkio. Haleluya. Rĩu rĩerwo ndĩkie na rĩu no ngũkĩrĩkia hatikĩ na thĩna. Rĩu ndiũĩ kana nĩngakĩona kamweke ga gũka rĩngĩ. Rĩu-rĩ, what service do we need to give to the sick? Rĩu we tũtue wĩ mwega ndũrĩ na thĩna. You are healthy. No rĩu kũringana ũguo twaria amwe nĩ arwaru. Nĩ wamenya harĩa ũrwarĩire. Nĩ wamenya stress iria wĩnacio na ngono no stress cia gakirathi. Ũrĩa ũngĩana cia kabũyũ stress na gĩthũngũ tugaga he stress icio honomo. Arĩa mathomete iciĩtagwo eustress. Eustress is normal stress. Stress ya make sure hwaĩ-inĩ nĩ gwakĩoneka kĩndũ gĩa kũrĩa na wakĩharĩrĩria. Stress cia committee deadline. Stress normal. No rĩu ĩngĩkĩra he handũ ĩkĩraga ĩgatuĩka rĩu nĩ anja gũgũthumbũra. Rĩu-rĩ, ũndũ ũrĩa mwega ũngĩ-identify mũndũ ena stress, toguo twerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Have compassion and empathy. Mwanake ũmwe athiaga shughuli, athiaga biashara, oimaga kũndũ itũũra rĩa warorete Jeriko, agĩcemania na mĩkora. Na agĩtandĩkwo wega, agĩtigwo mũtaro. Kĩrĩkanĩro kiugaga atigĩtwo akue. Akĩhĩtũkĩra mũrabi. Yugania andũ a mũthemba ũyũ-rĩ, andũ matoĩ kwĩbanga-rĩ, kwenda ũhoro wao, agĩthiĩ kũrĩa athiaga. Hagĩũka ũngĩ arĩ mũndũ mũfarisai, nake akĩhĩtũka ũguo. Nĩndirikana twĩ Sunday school kau nĩko kaũndũ karĩa twendete, kasikiti karĩa twendete gwĩka mũno. Hagĩũka mũndũ ũtarĩ wa rũruka rwao, warĩ Mũsamaria, agĩkerũrana harĩa mũndũ ũcio arĩ. Andũ amwe nĩ marabatara your presence. Nĩ marabatara your presence. Bwana asifiwe. Nĩgetha ũmateithie. They are sick. They need your time. Mũthuri ũyũ acenjirie program ciake ciothe. Akuĩte maguta na ndibei ciothe. Agĩciroria kwĩ mũndũ ũyũ wabatarĩte. We ndacibataraga. Ũrĩa nĩwe wabataraga. There are so many people in your village. There are so many people in your neighborhood. There are so many people walking on this road who need you. It is my prayer. Atĩ Ngai no akwarĩria gũtũme harĩ mũndũ ũrorete kwĩita. Mũndũ ũrorete gwĩka kĩũndũ. Ngai rĩu ndĩrenda tũtuĩke open harĩ Ngai. Tondũ ithuĩ twĩ indo cia wĩra wa moko make. Na ithuĩ twĩ indo cia wĩra wake atũhũthĩre nĩgetha andũ acio matikaangamie. So many people are down. Visit them in hospitals. Hĩndĩ ĩmwe Jesũ nĩ arutanire akiuga hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki kaguranĩrio ng'ondu na mbũri. Nĩ mwĩ rũgano rũu? Ng'ondu igaikara mwena wa ũrĩo, thenge na mbũri mwena wa ũmotho. Na amwe nĩ makamũria atĩrĩrĩ, Mwathani, ithuĩ-rĩ nĩkĩ twagwĩkire? Twekire atĩa? We visited you in hospital. Nĩ twakorire ũtarĩ nguo tũgĩkũhe nguo. Arĩa thibitarĩ-rĩ rĩu nĩ acio tũraiga nĩ arwaru. Ona arĩa me korokoro-inĩ-rĩ mena stress tondũ nĩ gũtahwo matahĩtwo. Akĩmera atĩrĩrĩ, ũrĩa wekire ũmwe wa ariũ akwa nĩ niĩ wekire. Ũguo ũmũthĩ ndagĩka ĩno no ũmenye kana wĩ mwena ũyũ kana wĩ mwena ũyũ. We ũhĩtũkaga andũ ũguo. We mũndũ akũhoyaga na gakũmi. Niĩ he mũtumia ũmwe ũrahoire gakũmi, na ndamũheire gaka 50 tondũ ndĩronire wĩna stress. Na mũtumia humbĩte wega no anjĩrĩ niĩ gwakwa gũtirĩ gĩa kũrĩa. Na tondũ ndarĩ nduka-inĩ ndarĩ na tũbeca ngĩmũnengera. Ngiuga ona kau no gagatarwo. Warajuwe sana. Harĩ mũthuri ũmwe warwarĩte, ndĩrenda tuone situations nĩgetha tũteithanie. Mũthuri ũmwe arĩ mũrwaru, ndiũĩ kana arĩ mwanake. Akĩnyitanĩrwo na kĩbarĩ nĩ arũme ana. Magaria kũingĩra harĩa makĩremwo. Makĩambata igũrũ. Mũtuĩre rũgano rũu. Jesũ oigire atĩa? Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa andũ aya ũkĩra wĩtware. We nĩ wokuĩte anja kũrĩ andũ amwe marathĩnĩka. You are the answer. And I don't want to tell you anything beyond that.
ate we no gukorwo niwe mwathani acuthiriirie witikio waku nigetha ekire mundu ucio ndu mwega. Mwathani no agwitire na no agakuhe muona no akuheire wira wiwe wira tu. Mundu umwe uire wira oni yora atariona etagwo Jona erirwo thie Nineve ndirathi kunina itura riu yuga nie ndina biashara ingi ngubangite cia guthie Tarishishi na akari hatigiti wa guthie Tarishishi. Emeri ni akenyitwo ni stress akira aria mari nao jikia iria-ini nie wakwa no akinya muthia. You will not get peace if you don't obey what God is telling you. Mwathani arogocwo ndariragira andu ona ni uraririkana akinya Nineve ahunjia to ni ahunjirie ni arehire thigithigi nyingi muno na ni arivirire kiria giatumite arege guthie. Oigaga no ndamenyaga ono kinjita no ndamenyaga we witha nyingi muno we ngai witha nyingi muno kio ndarega guthie ndakamenyaga ona ndarega guthie ni ukumahonokia. Bwana asifiwe. Ni ndariki ndi kandi ona tadigitio ndu kamuico gukuhe andu aiganona mai na stress nigetha ukirite ogu ndukanecirie ati we na ni a Bible wa mbere ni uria ngugite Saulu ri aiguire ne gwathondekwo muthamaki ungi uguo mugika ukimuhe stress kuona ate he mundu kuneneha kumukira akiambiriria kuingirwo ni ngoma njuru roho moru meciria. He became mad na nyitwo ni spirit kiu ethagirwo turwimbo no ya muinagira turwimbo ni Daudi. Nie kandaini gwitu I'm in the praise and worship team nikio nie ngoigwa ndi mucie muno iga no haraitoi protocol ni ngikurugamite hara gutuike ni ainire ku. Bwana asifiwe. Elijah aina stress hindi yatengeragio no ni Jezebeli no aririkana handu ngurunga-ini akira Mwathani ni ndiaigwa guikara ringi ni ndakinya muico na au niho karwe kangarire mahuru makiaguka akirwo ni ndathana kuria Zarefathu ikuruka na wiheke ngai akimweruhiria hinya agithie no aina stress cia kuga atiriri ni akinyita haro koiga atiriri is up with me ona ukanitha-ini no ukore mundu aroiga ni wira ucio no arema kana inani. Jona au ni twaria Ayubu anyititwo ni stress nginya mutumia ake mwira atiriri ruma ngai ucio tumurume ni tumurume o muture ni urituhire muno tikothi tiki meciria nginya kiuga atiriri ni nderida kiria giatumite njiarwo. Musa oigire atiriri anyititwo ni stress ari omurwaru nake oigire atiriri ngai uka umuthi ndakwira utharie ibuku riakwa ritwa riakwa ibuku-ini riu wandikire ikwenda uthamaki ucio kana mutio ni oigire uguo. He was distressed. Toria moitu makinya handu makoiga I don't want mind your own business. Onaenda na hothera cigo ta icio riu mind your own business. Ni tigana inani. Jeremia akinyite handu akaigua te gukua. Na akegaya thio thome Jeremia 20 mwari wa 18. Exodus 32 Ayubu 3:11 na 26. Jona 4:3 Elijah na akehara athamaki wa mbere 19:4 na Saulu thio thome Samuel wa mbere 13:14 ni kurikia ndirarikia riu ri tukiuge ate ari na rithe witu haha niho ndenda ru kurikia naho nigetha tuhoe. Ciana cia Israeli cikiuma Misiri inyuĩ ni muthomaga na mukaigua gutiri undu meraga Ngai amekira na ndamekire kimaruta moko-ini mathu makinya iria-ini makenja kurehe thina agitema njira weru-ini gwikinya handu makiuga kuria turariri menu itwirari ya nyama na guku ri no migate no tutaramenya uri hana makirwo murenda nyama tumakiarume tukiuma iria-ini tugiuka kirikaniro kiugaga twarehirwo biti imwe twarehirwo ngabiti 3 kuma riu haria kuma thi koguo tungianyitirwo ni anybody koguo ciana ciera gutathi munyite nguku haria tukanyita nguku tukarehe tukaria nao ni tondu wa kung'ong'ora kirikaniro kiugaga marire ikiuma na maniuru Ngai akimekira maundu macio mothe. Psalms 106
hari undu Ngai oigite kiria giothe manjitagia ngimahe tondu mwihokeku moiga hatire njira moiga gutire mai moiga mai ni maruru amahe mai mega twakinya haria iria-ini ngathondeka njira ngimahe kiria giothe manjitagia toria ithue umuthi Ngai ari so faithful twi guku. We are almost sure nitukuria raji. We are almost sure that things will flow. No thĩinĩ wao he kĩndũ aingĩririe ũhĩnju. Ũhĩnju umĩte kwĩ Ngai. Ũhĩnju umĩte kwĩ Ngai. Tũrũgame na igũrũ. No ko ndamũkĩra stress nĩ ũndũ wa gũkĩhũthĩra ndagĩka nyingĩ. No cio nĩ igũgĩthira kahora. Cio no tũndiru nacio. Waigua wĩna stress nĩ ũndũ wa ndahũthĩra mathaa maingĩ wona twarĩkia ũnyo nĩ harĩa nja. Tũrĩkanire. Bwana asifiwe. Ngai arotũteithia tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He is so faithful. Ndangĩkũigĩrĩra mũrigo ũtangĩhota gũkua. Na waritũha mũno mwarie nake nĩ egũgũtemera gacĩra karĩ ũrĩro. Ũguo nĩguo igĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa wa Korintho. Ngai aromũteithia na atũteithie tondũ he hĩndĩ ĩmwe Paulo oigire nĩ tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe no tũtikinyaga harĩa marenda tũkinye. Nĩ tũhihinyagwo mũno kũmirwo kaigua tarĩ gũthira ũrathira. Nĩ mũrakĩririkana Paulo arĩ na kamũigua ka mũgia onake arĩ na stress. No Ngai ndangĩreka tũkinye tũkuetha kana tũmetha nĩ atũrescuaga mahinda marĩa mothe tũgũtũũra. Itũũra-inĩ rĩanyu, think of somebody. Have a program for the young people. Anake atu nao na iritu atu nao, they are our treasure. They are our treasure. Niĩ tondũ ndĩ na ciana 600 mabote thukuru. I always feel tondũ amwe nĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ mũno. Have a program. Ona ngorwo nĩ itũũra-inĩ rĩanyu. Ona ngorwo nĩ kũrĩa ũrutaga wĩra. There are people who cannot make ends meet. Na Ngai no arĩtũteithagia. Ngwenda tũhoe. Twahoya mwĩtĩkie atĩ wĩtĩkio nĩguo key. Mũtumia ũrĩa oigire ndahutia gĩcũri basi. Na angĩ aingĩ mũno mekaga maũndũ by faith. Makaria ciugo by faith. Na gũgekĩka. Na Jesũ akaruta ũira akoiga ndirĩ ndona wĩtĩkia ta ũyũ. Ndirĩ ndona wĩtĩkio ta ũyũ thĩinĩ wa Isiraeli. Ngai tũhoe. Mwathani tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ona ngorwo noguo makũhutatĩra maitũ marĩ maingĩ. We ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Nĩ ũiyũirwo nĩ tha nyingĩ. Na we nĩ ũtũheaga another chance nĩgetha tũgagũcokerera. Toguo wereire ciana cia Isiraeli. Na ũgĩcicokanĩrĩria kũrĩa cioimĩte. Ũgĩcicokia itũũra-inĩ rĩao. Na ũgĩatha Nehemia athiĩ ake itũũra rĩu rĩngĩ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho. Nĩ wega tondũ tuoka harĩ we Mwathani. Tuorĩra harĩ we nĩ tuonaga wĩhitho mwega. Ngwenda gũcokeria ngatho Mwathani tondũ wega na ũtugi waku nĩ citumaga thutha matukũ-inĩ mothe. Rathima athuri aya na ũrathime atumia aya. Rathima anake aitũ na airĩtu aitũ. Rathima ciana citũ Mwathani. Nĩgetha rĩrĩa rĩothe magagũkaĩra ũkamaigua. Toguo wereire ciana cia Isiraeli no kĩhingia. Ũguo noguo tũretĩkia. Tũhe hinya na ũhoti Mwathani wa kũhungura matũũra-inĩ maitũ. Tũhe hinya na ũhoti wa kũhungura kũrĩa guothe Ngai ũgũtũtũma. Nĩgetha kũgĩe na ũgarũrũku. Thondeka meciria maitũ, thondeke ngoro citũ. Ona arĩa marwarĩte mĩĩrĩ Mwathani ũmahonie. Tondũ nĩrĩo ihoya ritũ. Thengio Mwathani gũtũhe kamweke gaka tũigue kiugo gĩaku. Kĩrociara maita igana kwa igana thĩinĩ witũ. Na twakĩrutithia wĩra Mwathani kĩrehe ngumo na ũgooci kũrĩ we. Nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ngai aromũrathima. Ingĩheo kamweke kangĩ nĩ ngoka. Ngai amũrathime. Thengio kwĩ Ngai witũ nĩ kũhũthĩra ndungata yake na njĩra nene na gũtũkinyĩra ndũmĩrĩri yake atĩ nĩ egũka gũtũhonia na
konia maundu maitu ni tugweterera no ni gwatuika ni ithue kuhuthira na ni ithue tugukingia wendi ucio wa Ngai kuri umwe na uri ungi tukurugama na iguru tuinio rwimbo namba 28 kifungo kia mbere na chorus na nigetha tuthie turihinge turikie githomo ukirai na iguru. Watiaimata wa manyotono tumaneroka tumanene kodo wone ata waniwawatio watiaimata wa manyumore na wendo monene wanamye hakuehoka naguo wega wa Mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yongwatanĩra ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ gũtwĩka wega na gutwaria na njira ciake na guturathima. Tukwenda kumuhoera wiki njega na tuhe wiki njega ino mbere itu tuthie na turume gukumia na tuhunjie Jesu na andu maikare mari aho ni undu wa Ngai. Tukwenda ku request praise and worship matuhe presentation tucokie ibuku festri andu aria thingu na ore